Ngathĩti ya Nation rĩ, karatathi ga 12 rĩ, mũthenya wa ira rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kinyagia nĩ arakorirwo agĩkinyia igoti-inĩ. Nĩguo nĩguo. Na arakorwo akĩrwo aheane Ndiang'ui Ndiang'ui Kinyagia. Kinyagia. Na arakorwo agĩathwo nĩ igoti inene akorwo agĩtengemania affidavit ĩrĩa ĩratarĩria whereabouts ciake, kũrĩa arĩ gatagatĩ-inĩ from June 21st 2025. Na nĩ kũrũmĩrĩra LSK gũkorwo ĩkiuga atĩ hihi ahota gũkorwo nĩ ekire atĩa, nĩ gũ fake We kana nĩwe nĩ gwĩtua wehithĩte, etuĩte atĩ nĩ anyitĩtwo mĩgweta no nĩ kwĩhitha. Nĩ kwĩhitha ehithĩte. Yes. Ndiang'ui Kinyagia nĩ mwanake ũrĩa wa ICT, ICT expert, kana mũ njorua kana njamba ya nenda icio kinyanĩria, ũrĩa wagĩtwo na tũraririkana Jaji Justice Chacha Mwita akĩra mũnene wa DCI, "Niĩ ndĩrenda Ndiang'ui, ndirenda drama igoti-inĩ." Na mũthenya ũrĩa mũnene wa DCI erĩtwo arehe Ndiang'ui, Ndiang'ui akiumĩra igoti-inĩ, wakiri wake mũndũ gwĩtwo Wahome Thuku akiuga Ndiang'ui nĩ arahũrire thimũ na nĩ egũka igoti-inĩ. Na rĩu mũthenya ũcio Justice Chacha Mwita nĩ arutire watho na akiuga Ndiang'ui ndakanyitwo, nĩ aheo time akorwo na famĩlĩ yake. Na nĩ akĩrĩtwo nĩ agũcoka igoti-inĩ mũthenya wa ira, na nĩ aragĩcokire. Arakĩrwo nĩ igoti kũgerera Justice Chacha Mwita atĩ nĩ tũrenda ũheane, ũrehe affidavit. Affidavit nĩ ta mĩhĩtwa ya kuonania agĩtarĩria warĩ kũ, mwarĩ nau, nĩkĩ wekaga. No ũũ nĩ thutha wa LSK tondũ nĩ yabairĩte na ĩkauga Ndiang'ui nĩ mũnyite mĩgwate, kũ file ihoya kana gũikia ihoya igoti-inĩ ĩkĩenda kũ withdraw kuma cira-inĩ ũyũ. Ĩ, kuma cira-inĩ ũrĩa augĩte atĩ Ndiang'ui nĩ anyitĩtwo mĩgwate. No nĩ thutha wa LSK kana ngwatanĩro ya mawakiri kuona kwĩna ũhotekeku Ndiang'ui we nĩwe wehithĩte. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ndiang'ui rĩ, ena thikũ 14 akorwo atengemanĩtie affidavit yake. Na rĩu cira ũyũ rĩ, ũgathikĩrĩrio September, nĩ mĩeri 3 ũguo, itiguo? Nĩguo nĩguo. July, nĩ mĩeri 2 kana mweri 1 actually. September 16th nĩguo cira ũyũ ũgakorwo ũgĩthikĩrĩrio. Na nĩ tũronire agĩikia ihoya kũrĩ igoti, arera igoti rĩ extend order iria rĩaheanĩte kuga ndakanyitwo. Alright, tũgĩthiaga na mbere rĩ, no wega ngorwo ngĩmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV o tũgĩthiaga na mbere ũhoro wĩgiĩ mũgithi, na nĩ ndeto ĩ haha mwago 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 na Kameme TV oro hamwe na Kameme FM. Mũgithi live ũgakorwo mwena wa QV Lounge na nĩ Jumamothi tarĩki 2 mweri wa kanana, na Kameme FM oro hamwe na Kameme TV magakũrehera mũgithi ũtahana mwena ũcio wa Mwea, na mũgithi ũyũ ũgakorwo harĩa Quiv Lounge mwena wa Mwea, na nĩ wega ũgathiĩ ũcemanie na pilot mwenyewe, First Officer Jeff Njoroge wa Kigwa, oro hamwe na mũndũ ũgwĩtwo DJ Karis 254, na nĩ getha ũgakorwo ũkĩyonera mwago ũtahana mwago mwena ũcio wa Quiv Lounge kũrĩa mwena wa Mwea. Ririkana ũgakorwo ũkĩreherwo mwago ũyũ thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV oro hamwe na Kameme FM, na nĩ Jumamothi, Saturday, tarĩki 2 mweri tũrorete wa August. Koguo ndũkanahĩtũkwo nĩ mwago ũcio. Angĩkorwo nĩ ũgakorwo mwena ũcio wa Mwea rĩ, ũgekinyia mwena ũcio wa Quiv Lounge mwena ũcio wa Mwea, kũrĩa ũgakorwo ũgĩcemania na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Njoroge oro hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Karis, DJ Karis 254 thĩinĩ wa Kameme TV oro hamwe na Kameme FM, nĩgetha maũndũ magĩrĩre na njĩra njega mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo JM, no ndĩrona ona ngathĩti ĩno no ĩtambũrũkĩtie ũhoro wĩgiĩ nĩ koretwo twa mention ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mbadi hau agĩtengemania riboti ĩyo, na hena ũhoro ũngĩ nguonete, ndĩrona ta yuma ngathĩti ya kĩrĩa, okay. Actually nĩ mũndũ ũgwĩtwo Auditor General Nancy Gathungu. Arauga atĩrĩrĩ, arutwo arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩamũkĩra funding kana magĩthukĩrwo kĩgĩna, arauga atĩ higher education model nĩ 40 ndĩkinyanĩire, na nĩkĩo kĩratũma ciana iria deserving kana iria ibatiĩ gũkorwo ikĩamũkĩrwo ũteithio ũyũ itiramũkĩra. Itiramũkĩra, nĩ ũndũ nyamũ ĩno ndĩakorirwo ĩgĩthondekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩguo. Akauga model ĩno rĩ, ina shortcomings nyingĩ mũno mũno makĩria. Akauga, akagweta ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma integration kana ũiguano gatagatĩ ka kaguo oro hamwe na ma university ma kĩ ma Kenya, ũhoro wĩgiĩ placement na maũndũ mau mothe, hena kaũndũ, hena disconnect. Hena disconnect nene ĩho mũno, tondũ ndũkariganĩrwo ũyũ nĩ mũtaratara ũrĩa we wĩ ta mũrutwo, nĩ mũtaratara mwerũ ũrokire na William Ruto. We wĩ ta mũrutwo atĩ ũkaingĩra thĩinĩ wa system ya gĩthomo KUCCPS, ũkaiyũria university ĩrĩa ũrenda, atĩ ĩgakũria ciũria cigana ũna hau, atĩ ciũria icio yakũria rĩ, rĩu nĩguo ĩkũhota kuga atĩrĩrĩ, wĩ needy kana ndũrĩ kana needy. Ndũrĩ needy. Nĩ mũtaratara discriminatory mũno, tondũ ta rĩu kwa mũhano Mũmbi rĩ, no ĩkũrie kĩũria, ĩkũrie atĩrĩrĩ, we wĩ ta JM rĩ, aciari aku marutaga wĩra ũrĩkũ? Na niĩ njuge atĩrĩrĩ, kwa mũhano mũciari wakwa nĩ mwarimũ, we nawe Mũmbi rĩ, uge mũciari waku ti employed, yet mũciari waku ena ngamĩra 1000 na ng'ombe ta 500. Niĩ atĩ tondũ mũciari wakwa nĩ mwarimũ wa primary rĩ, na ararĩhwo ngiri ona tuge ta 30 rĩ, niĩ ngwĩrwo atĩ nĩ ndĩhotete, we wĩrwo wĩ needy. Na nĩ waigua mwĩna ngamĩra 1000 na ng'ombe ta 500. Koguo nĩ mũtaratara very discriminatory mũno, na nĩ mũtaratara ũiyũire mageca matarĩ moneka. Na actually no ũrauga atĩrĩrĩ, arutwo amwe rĩ, arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩgunĩka na scholarships, eh? Matiahotire gũkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa university, Nĩguo. Na amwe ao rĩ, nĩ makorirwo makĩrũgamio kana gũkorwo expelled, kũringana na riboti ĩrĩa ya mwaka wa mweri-inĩ wa ĩrĩa yakorirwo ĩgĩtirihwo mweri-inĩ wa June 2024. Nĩguo. Na rĩu ĩgakorwo ĩkĩonania gaps kana mĩanya mĩingĩ mũno ĩrĩa ĩratiga ciana nyingĩ mũno kana arutwo aingĩ mũno mategũkorwo makĩamũkĩra gĩthomo. Hena ũhoro wĩgiĩ nginya awareness ĩrĩa ĩbatiĩ ũririkane, kũringana na thirikari ya President William Ruto, mũbango ũyũ wakorirwo ũkĩrugũrio rungu rwa President William Ruto, na wakorirwo ũkĩgwetwo tarĩ guo mũbango ũrĩa mwega mũno mũno makĩria, student centered, ũrĩa ũrarongoreria mũrutwo, kuongeria kũiganania arutwo. Augĩte atĩ nĩ ũkũrehe kĩhonia kĩa mathirĩ marĩa makoretwo thĩinĩ wa mayunivasĩtĩ-inĩ, maũndũ macio mothe, no rĩu kĩrĩa tũrona nĩ arutwo maremetwo nĩ gũthoma. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe Mũmbi, ta rĩu ũngĩrũthiĩ kũrĩa mayunivasĩtĩ-inĩ, mbia iria ciĩiganĩrĩire mathirĩ kuma gwĩ thirikari nĩ nyingĩ mũno, nĩ nyingĩ mũno. Nĩ nyingĩ mũno mũno Na mũno gũkinyĩria makĩria. Thaa ici gũtirĩ mũndũ wĩ thirikari nĩ mũtaratara ũrĩkũ ĩtũmagĩra kuga mũrutwo ũyũ tũkũmũrĩhĩra mbia ici no tũkũmũrĩhĩra ici. Angĩkorwo no ũririkane rĩ, igoti rĩ, kwarĩ mweri-inĩ wa December 2024, kwĩ igoti rĩakorirwo rĩkiuga mũtaratara ũyũ nĩ kĩ unconstitutional, nĩ null mũgarũ and na void. Nĩ mũgarũ na watho, na ũkiuga nĩ ũrathutũkania kĩ Andũ kũringana na mĩthingi ya kũrĩa maumĩte, na ikĩro ciao cia muonere wa kĩng'otore. Na ningĩ no wakorirwo nĩ harĩ na wagi wa ũkuruhania wa mũingĩ, kũngania mawoni ma mũingĩ. Na ũririkane ningĩ hatiarĩ na ũhoro wĩgiĩ awareness, koguo ũmenye thĩinĩ wa iria twĩtaga marginalized regions rĩ, Ehe, ehe. matiamenyaga ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya. Nĩ ũhoro ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩ-implement mawatho, policies. Na to mĩena ĩrĩa marginalized, nginya gũkũ andũ arĩa twĩ exposed Tũtirataũkwo wega. Tũtirataũkwo wega. Gũtirĩ mũndũ ũĩ atĩ nĩkĩ gĩkĩ mararora nĩgetha magwĩkĩre we wĩ needy, we wĩ more needy gũkĩra ũyũ ũngĩ. Ah, na nĩ kaba why nĩkĩ ihenya rĩu rĩa Ihenya. Gũteng'eria. Kuma system mũtaratara wa kũrĩhĩra arutwo ũrĩa warĩ ho tene rĩ, gũka ũyũ rĩ, rĩarĩ rĩakĩ? Haya, hena ũhoro wĩgiĩ SRC nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthũrima werũ civil servants salaries. Nĩ ndeto ĩtarĩirio thĩinĩ wa Daily Nation karatathi ga gatandatũ. Nĩguo, nĩguo. Na hena ũhoro wĩgiĩ nginya karatathi ga kanana, hena ũhoro wĩgiĩ no cash no services, needy patients told. Ũrakĩona atĩ public hospitals rĩ, thibitarĩ cia mũingĩ rĩ, gũtirĩ thendi rĩu ira demand upfront cash payments from patients. Ĩĩ, wathiĩ kũrĩa thibitarĩ cia mũingĩ thikũ ici rĩ, wakinya ũrorio wĩna mbeca, ũkamba ũkaruta cash, tondũ gũtikĩrĩ na mbia cia kũran mathibitarĩ. Na niĩ ta rĩu nĩ njũĩ ndĩna mũhano wa mũndũ ũrathire thibitarĩ handũ, arerwo wĩna mbeca no nginya ũrĩhe. Arakiuga no niĩ SHA yakwa ngĩkoretwo ngĩrĩha. Arerwo rĩu rĩ, nĩ ũkoretwo ũkĩrĩha, no ambe ũmenye nĩ ũgũbatara kũigĩrĩra mbia kaci. Koguo na twĩ mahinda-inĩ moru mũno, gĩthomo gĩtira work, mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ ndũra work, kaĩ kaĩ karĩ kĩ? In fact nĩ tũrona nginya andũ amwe, he andũ amwe megiritanagia na thirikari, marakoretwo hau kabere makiuga SHA nĩ ĩraruta wĩra, tũrona thaa ici makĩ withdraw. In fact nĩ harĩ blogger ũmwe wa thirikari akoretwo akiuga SHA nĩ ĩraruta wĩra, akomire thibitarĩ, anga akĩona anga ndĩraruta wĩra hau ũrĩrĩ-inĩ wa thibitarĩ. Etagwo Makarena. Hau ũrĩrĩ-inĩ wa thibitarĩ etire andĩki a mohoro akĩmera, niĩ nĩ ndona ndĩraruta wĩra. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũgũbatara kũrorwo na ũhoro wa kinyi mũno. Hena ũhoro ũngĩ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Kĩharũ rĩ, Nĩguo, nĩguo. na nĩwe warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ rĩ, Ndindi Nyoro rĩ, no arathiĩ na mbere na kũ-inject. Arainject, aratheca ĩ. Arauga atĩrĩrĩ, ĩrauga atĩrĩrĩ, Nyoro accuses Ruto of gambling country's future in finance deals, na ĩgathiĩ na mbere gũtarĩria ũrĩa arokĩrĩra thirikari ya President William Ruto nĩ ũndũ wa kũgambo na rũciũ rwa bũrũri kũhĩtũkĩra Maũndũ maũndũ mataramenyekana, matarĩ na waragania, na ĩkonania atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩhotete kũ generate 469 billion kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, na nĩ kũgerera future taxes, levies, hatarĩ na kĩ kũhĩtũkio nĩ mbunge ya bũrũri. Yes. Nĩgetha tũtaũre gĩthũngũ kĩu gĩa kũngambo rĩ, Eh, eh. nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ Ndindi Nyoro, mũmbunge wa Kĩharũ, mũndũ ũramenya maũndũ maya ma budget, araugire atĩrĩrĩ, atĩ William Ruto arahana ta arothithia kamarĩ rũciũ rwa bũrũri. Maũndũ marĩa ma bata bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ, amaigĩrĩire makahana tarĩ kamarĩ aramothithia. Aratarĩria atĩa? Atĩ ta rĩu William Ruto nĩ erĩga kuoya ngombo cia birioni 44 atĩ nĩgetha ake Atalanta, maũndũ maya ma Atalanta Stadium, na atĩ thirĩ ũcio ũkũrĩhwo kahinda-inĩ ka mĩaka 15, na interest theri ya thirĩ ũyũ nĩ birioni 100. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, ihenya rĩrĩ rĩa kuoya mbeca ici rĩ, rĩta ngombo rĩ, nĩ rĩakĩ? Nĩ gĩtũmi gĩa William Ruto akorwo akĩoya ngombo ici rĩ cia gwaka iharo ici rĩ, gĩtũmi nĩ kĩ? Na ngombo ici wacirora gũtirĩ handũ ciratuĩka accountable, atĩ ngombo ĩno rĩ, okorwo nĩ Talanta, hera ici cia iharo ici cia Talanta rĩ, gũtirĩ handũ ciaigĩrwo thĩinĩ wa budget. Aya, thengio mũno mũno makĩria. Nĩguo, nĩguo. Nĩ wega ngorwo ngĩmũrĩka ndũmĩrĩri ciganona cia arĩa marathiĩ na mbere gũtwamũkĩra na gwĩtwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na tũkamũcokeria ngatho mũno mũno makĩria inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Arahũka rĩkĩratha, reke nyamũkĩre ndũmĩrĩri icio mwena wa Facebook. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Charles Kafukafu, good morning wĩ mwena wa Karatina, thengio nĩ gũikara mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kimutai Kirui, asante sana, thengio nĩ gũikara mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. MC Peter wa Gashosho, asante. Binti Zayuni, good morning. Pius, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Shosho wa Twana, thengio mũno makĩria. Nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Muraya Mũhunjia, asante sana wĩ mwena wa Nairutia, good morning. Mũndũ ũgwĩtwo MC Kichapo, good morning. Mũndũ ũgwĩtwo Jerry wa Wainaina, good morning wĩ mwena wa Karangatha. Elijah Kimani wa Kandara, asante sana, thengio nĩ gũikara mĩtambo-inĩ. Daktari Rajab Kienyeji, good morning. Dorcas Mash, asante sana nĩ gũikara mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Katuni gaitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngathĩti-inĩ ya PD, bwana JM, nĩ ũrona hau one term cousins, this one term cousins 2027 elections. Ũrona hena mũndũ wĩ harĩa kĩrĩa-inĩ, wĩ mũithikiri igũrũ, wĩ harĩa mũithikiri-inĩ na arauga one term arauga one cousins term 2027 elections, opposition agenda. Arigwo nĩ gũtaũkwo kanyamũ kau ũguo, no one term cousins ndiramenya kana nĩ Rĩu nĩ ti wa mũithikiri, ti Mũnyoro. Mũithikiri maragĩcambia magakiuga atĩ mũithikiri ũcio ti tũkũhota gũthiĩ tondũ agenda no one term. Yes, thengiũ mũno makĩria JM nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Asante sana. Na niĩ njokie ngatho na njũĩre andũ othe matwĩrorera nĩ ngatho mũno, arata akwa kuma kũrĩa gwa Professor Kagwanja, mũndũ gwĩtwo Justus Thuthi na Sokomoko, ndĩmacokerie ngatho nĩ gũtwĩrorera, na nyendithĩrie arĩa othe matwĩrorera mũthenya mwega na mũthenya mũrathime. Ah, okay, asante sana bwana JM Karanja. Twacokia ngatho mũno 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 makĩria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kabisa. Ũkorwo na wikendi njega. O nawe taguo. Alright, asanteni sana. Nĩ tũgũikiria oro hanini tureke thiĩ na mbere kuoya mawoni wa marĩ iria-inĩ kaga. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Jeff Muna, thengio mũno. Daktari Yusuf Kienyeji Mũtonyi wĩ Ndonyi, good morning. Magi Ima, asante sana. John wa Kĩrĩa-inĩ, asante mwena wa Mathioya wa wĩra wa keyboard wĩ mwena wa Naivasha, good morning. And Barton Singer, mũndũ ũgwĩtwo Kahunga wa Mĩrĩ wa Masĩ wa kwa Mwangi, thengio mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo wa Masĩ wa Kamwangi, thengio rĩngĩ nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku o rĩngĩ. Gĩthua Koine wa Kamacharia, asante sana. Mũtonyi wĩ Ndonyi, good morning. Mũngĩ wa Olkalao, thengio mũno. Sara Kimemia, mũndũ ũgwĩtwo Susan Kuria, Esther wakwa Mũhĩndĩ, Elijah Kimani wa Kandara, good morning. Inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, tũkamũcokeria ngatho mũno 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 makĩria. No thiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa X @KamemeTV Kenya. Namba ĩyo ũrona ĩgĩcera hau rĩ, no ũkorwo ũkĩndũmĩra ndũmĩrĩri ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũratwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ, maũndũ matariĩ atĩa wĩ kũrĩa ũrĩ. Nĩ maingĩ mũno tũgũkorwo tũkĩrora. Ndĩrona ageni aitũ nĩ makorwo magĩkinya kwa ihinda rĩrĩ, tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kaunti ya Kiambu, ũthii wa na mbere rĩ ũtariĩ atĩa kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ mau mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Koguo ũngĩkorwo wĩ mwena wĩikari wa Kikuyu taũni oro hamwe na Gĩtarũ, twĩna arũgamĩrĩri a wadi mwena ũcio, nĩo tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ makorwo magĩkinyia. Asanteni sana nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Kamau Boro nĩ akorwo agĩkinyia arĩ hamwe na ithuĩ. Good morning. Morning. Ũhoro waku? Mwega mũno. Wĩ thayũ? Nĩ thayũ. Kikuyu kwerwo atĩa? Kikuyu gwĩ thayũ. Wĩra tũraruta. Na tũkĩrĩ na mĩcimba ĩigana ũna, no wega ngĩgwete. Heane rambirambi ciakwa. Twĩna bamĩrĩ igĩrĩ cina mathiko ũmũthĩ. Harĩa ũndire gwitho wa Mũngai na mũthee gwĩtwo Hezron nĩ arahurũkire wa harĩa mũgũgano akĩrĩ na biacara Gĩkũyũ. But otherwise twĩ thayũ, no tũratungata andũ a Gĩkũyũ na nĩ tũramenya nĩ gũkũgĩa na wagĩrĩru. Na poleni sana Asante. Aikari a Kikuyu ward nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Na of course tuna MCA wa Gĩtarũ, Jane Thogori, good morning. Morning too. Gĩtarũ kwerwo atĩa? Gĩtarũ nĩ kwega biũ. Kwĩna thayũ mũingĩ mũno. Wa mbere ngwenda gũkĩgeithia andũ akwa kuma Gĩtarũ. Ndĩmere nĩ ndamageithia mũno na magĩũke gũkũ gwa Kameme TV nĩgetha tũkĩaranĩrie maũndũ merĩ matatũ. Asante sana. Yes. Mbere ya tũthiĩte na mbere rĩ, wodi cianyu rĩ Nĩ irigainie. Tikwenda mũno kũingĩra mwena ũrĩkũ kĩũteti, e mwena ũrĩkũ kĩũteti, bata nĩ kĩ ũthii wa na mbere kũrĩ mũikari wa Gĩtarũ and of course Kikuyu town. Mũrutithanagia wĩra atĩa? Nĩ tũteithanagia twĩ kũrĩa bunge kamĩtĩ-inĩ, tondũ bunge mbeca ikĩarokĩtagwo through committees. Ũguo mheshimiwa nĩ tũgĩthiaga tũkerana wĩ wa mũhaka na nĩ akĩragĩrio, na tũgĩteithanie, twĩtanaga neighbor. Ta rĩu he bara ĩkataga cross ward citũ ya harĩa hetagwo kĩanda kĩa reri. 3/4 ĩ kwa mheshimiwa na quarter ĩ gwakwa, no kura nyingĩ cigĩikagĩrio gwakwa na kũrĩ ingĩ cikagĩrio gwake harĩa rũngĩrĩ. Koguo handũ ta hau nĩ tũthiaga tũga consult, tũkerana, tũkĩrobi. Ta rĩu nĩ ndĩrekĩrire matawa mwena ũmwe, nake arekĩra mwena ũmwe. So we work together as a team, nĩ tondũ aikari acio othe makĩrĩ a Kiambu. Ũguo ingĩbatara gũtindĩka agenda mbunge, nĩthiaga ngamwĩra neighbor ndeithia. Nake harĩa aragĩbatara, ta rĩu kũrĩa kĩharo gĩa Kanjerũ, tondũ ndakĩrĩ wa mĩbira, nĩ tũteithanagia tũgakĩrobĩ nĩguo kĩharo kĩu kĩheo mbeca. Na nĩ wega ngwete hau, tondũ ndakĩgweta cia kĩharo, njuge andũ a mũbira nĩ tũratindĩkana, nĩ tũrĩgire kĩharo kĩu kĩongererwo mbeca, na mheshimiwa nĩ akoretwo agĩtindĩka gavana mũno, na ithuĩ tũgakĩongerera thinga hau, tũkoiga kĩharo kĩu no nginya kĩrĩke na gĩkĩrwo stands na gĩkĩrwo carpets ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo nĩ tũrutithanagia wĩra na mheshimiwa. Okay. Mheshimiwa Thogori rĩ, Yes. Hena ũhoro wĩgiĩ nĩ ingĩenda tũmenya, nĩ ndamenya nĩ gũkoretwo na thigithigi, friction, ũrutithania wa wĩra na gavana wa Kiambu. Na angĩkorwo hoka nĩ motungata ma matũra-inĩ rĩ, no mũhaka mũkorwo na relationship njega na gavana. Mũkoretwo mũkĩrutithania wĩra atĩa na gavana? Niĩ hakwa ingiuga nĩ tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra wega mũno nake, nĩ tondũ rĩrĩa twaingĩrire mbunge, nĩ njũĩ tũkĩhoya kura twahoyaga ithuothe, na kũrĩ agenda ĩrĩa oka thĩinĩ wa gĩtarũ twarutaga, tũkerana tũgeka ũũ na ũũ na ũũ. Koguo twaingĩra mbunge, niĩ tũtikoragwo thigithigi nake, tondũ nĩ ndĩmũhĩtũkagĩria maũndũ make, nake gwakwa nĩ andutagĩra wĩra. Koguo niĩ nĩ tũtwaranaga wega na gũtirĩ handũ tũkoretwo thigithigi nake, na wĩra gwakwa niĩ njuge no tũrathiĩ na mbere na gũkĩruta, tondũ ũngĩenda nĩgetha ũteithie andũ aku no nginya ũnyitane na ũrĩa wĩho ũnyitĩte kĩbara. Koguo ithuĩ wĩra witũ twahĩtũkia mbunge, maũndũ marĩa twahĩtũkia tũtwaraga tũkanengera gavana, tondũ wĩra witũ nĩ kũ oversight na gũthiĩ gũtunga mawatho na kũrũgamĩrĩra andũ aitũ. Koguo ithuĩ twathiĩ tũhĩtũkagĩria gavana maũndũ mothe, nake twathiĩ kũrĩa maũndũ marĩa mothe twarĩkanĩire namo ma andũ a gĩtarũ, nake ngamwĩra no nginya ndindĩkĩre. Koguo rĩu tũtwaranaga ũguo. Koguo relationship itũ nake tũtikoragwo twĩna mbara. Wacagũrirwo na kĩama kĩa Kĩa UDA, yes. Ũrĩ o thĩinĩ wa UDA? Ndĩ o UDA, tondũ kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa twathurirwo nakĩo, na nĩ ndĩrathingĩraga andũ ũhoro wa kũruta wĩra, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twathurirwo nĩ twerĩire andũ aitũ nĩ tũgathiĩ kũmarutĩra wĩra. Koguo ithuĩ no nginya tũgĩtwarane na kĩama nĩgetha tũrutĩre andũ aitũ kĩ wĩra. Koguo nĩkĩo tũratwarana ũguo, na ndingiumĩte UDA, tondũ korwo nĩ ngiumĩte ndingĩhota kũruta wĩra, tondũ nĩyo thirikari ĩrĩa Koguo ĩrathana. Ndĩrauga one term. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ndikwenda kuga one term na ndikwenda kuga two term, tondũ thaa ici rĩ, nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra. Koguo tũkwamba kũruta wĩra, hĩndĩ ĩyo yakinya nĩ tũkahũra siasa, tũmenye tũgeka atĩa na tũgathiĩ atĩa. No so far arĩa tũthurĩte, tondũ nĩo meho, twambe tũrute wĩra tũhote gũthiĩ na mbere. Yes. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra ciĩgiĩ marĩa mũkinyanĩirie, moritũ marĩa meho. Mheshimiwa Boro, twarĩ nawe ngwĩciria nĩ about one month ago, na nĩ twakĩrĩirie, nĩ twarĩrĩirie maũndũ macio, no wega tũgũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, tondũ maya mothe nĩ marahutia wondi cianyu. Mhesh Boro rĩ, angĩkorwo nĩ wona ngathĩti cia PD, Standard, Nation, nĩ ciĩkĩrĩire mũno ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩarĩrĩrio mũthenya wa ira nĩ minister wa kĩgĩna oro hamwe na minister wa gĩthomo, na marauga atĩrĩrĩ, thirikari ndĩrĩ na mbeca cia kũigana cia gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ yanyitĩrĩra arutwo hoka nĩ mathomo. Ũhoro wakorirwo ũkĩambĩrĩrio nĩ the late President Kibaki, free primary education oro hamwe na free day school, secondary education. Hĩndĩ ĩrĩa ũkuona mĩario ta ĩyo kana ũkũigua mĩario ta ĩyo, twĩ hata bũrũri? Wa mbere, ndikwenda gũikara haha hold brief for the national government. Ndingĩaria na authority ũhoro wa mbeca cia national government, tondũ ngĩthurĩtwo macinani, no ndĩkĩrĩ o mũkenya, ndĩ mũikari wa gũkũ. Njuge free education for mĩaka mĩingĩ ndĩkoretwo ĩ free. Tũramĩtaga free education, no ndĩkoragwo ĩ free, tondũ ũkoraga tũroiga gĩthomo nĩ tũhũ, no cukuru nĩ irathiaga na mbere kũrĩhia. Koguo capitation nĩ yagĩrĩirwo ĩkwo, na ndĩna mabũrũri ũyũ nĩ ũrogotaga mbeca enough cingĩhota kũrũgamĩrĩra macukuru maitũ. Harĩa tũrĩ ta bũrũri, nĩ wanjũria twĩ ha ta bũrũri, twĩ handũ haritũ, nĩ tondũ ka history ũngĩrora kũrĩa tumĩte, thirikari ĩno ĩtanaingĩra gĩtĩ-inĩ, ĩtanaingĩra ũtongoria-inĩ, nĩ kwarĩ na moritũ marĩ ho, na nĩ hĩndĩ ripple effects cia mĩaka ĩyo iraiguĩka. No ndikwenda ũguo ndoiga, ndikwenda gũikara haha hane ta ndĩra defend thirikari nene, nĩ tondũ no ngorwo hĩtĩtie mũno ngĩgĩa na clarity ya maũndũ ma thirikari nene, na niĩ ndĩ wa thirikari ya matũra. Actually ngwendaga kwamba gũcokia kĩũria, ũnjĩtĩkĩrie, he kĩũria ũririe Mheshimiwa Thogori, ngugaga nĩ ũkũnjũria. Nĩ ugire kwĩna thigithigi, nĩ kwarĩ na thigithigi Kiambu. Ĩkoretwo ho. Ĩkoretwo ho. Niĩ kũringana nani, ũnjĩtĩkĩrie njokie kĩu, kũringana nani gũtikoretwo thigithigi. Wĩra wa MCA nĩ kĩ? Nĩ gũthiĩ gwĩtia indo, wĩke representation, uge mathĩna ma wodi, ũcoke ũthondeke mawatho marĩa magĩrĩire, ũcoke ũ oversight governor. Tũtingiuga atĩ MCA oiga governor hũthĩra mbeca wega atĩ ĩyo nĩ thigithigi. Nĩ MCA ũraruta wĩra ũrĩa arĩhagwo kũruta. Na ta rĩu na nĩ na ndakũhe rũtha digress. Ta rĩu ngiuga atĩrĩrĩ, polling ĩrĩa ĩrarĩ ho ya kuga Kĩmani Wamatangi nĩwe the best governor rĩ, ngoiga niĩ ndiretĩkania nayo igana kwa igana. Kwĩ kũmwe aperformete wega mũno, ta ECD nĩ 100% nĩ the best performing. No hena ikĩro atakinyanĩirie. Tondũ nĩma nĩ tũraka natharĩ na gwakwa nĩ njakĩirwo nyingĩ mũno. Ingĩikara haha TV-inĩ njuge atĩrĩrĩ, governor Wamatangi is not the best performing tondũ nĩ akĩte ECD no ndandĩkĩte arimũ. Ũguo ratio ya ciana to teachers natharĩ cia Kiambu rĩ, ndingiuga nĩ 100%. Mathibitarĩ rĩ, nĩ twakĩte. Kwa Mheshimiwa Thogori nĩ njũĩ nĩ gwake thibitarĩ, na gwakwa nĩ gwake thibitarĩ, no itirĩ irarĩka. Ingiuga nĩwe the best performing thibitarĩ icio ingĩrĩka, ci-equipwo na ikorwo na mandagĩtarĩ. Koguo ndoiga ũguo rĩ, ti kuga nĩ thũire Wamatangi, ndĩramwĩra ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩkĩra andũ. Na guoka nĩ kũhĩtũkia budget ũguo Mheshimiwa aroiga rĩ, ngoiga aca governor, haha nĩ ũheanĩte mirioni nyingĩ mũno, reke tũrutarute 10 na woni wakwa ti kuga nĩ kũmũhũra ndĩramũhũra, nĩ kũruta ndĩraruta wĩra ũrĩa wĩho. Ũguo MCAs ti kũrũa mararũaga na governor, nĩ kũruta marutaga wĩra wao. Na nginya andũ metĩkĩre positive criticism. Kũringana nawe rĩ, Mhesh, nĩ marĩkũ atakinyanĩirie in terms ũguo uga atĩrĩrĩ, haha rĩ ongerera mbeca ici, haha ruta ruta, nĩ honge irĩkũ ũngiuga nĩ arekĩrĩra mũno iria atabatie, na nĩ irĩkũ abatie gũkorwo agĩkĩrĩra mũno? Gũtirĩ honge atabatie gwĩkĩrĩra, no nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ balanced na twambia ũndũ tũkarĩkia. Tondũ nĩ ndakũhe example ya early childhood education, ciana nĩ iraheo cũrũ na ikaheo iria, that is very good. No harĩa hatakinyanĩire hau rĩ, nĩ kwandĩka arimũ a natharĩ. Ratio ya ciana na arimũ ndĩkinyanĩire. Mathibitarĩ nĩ make maingĩ mũno level 3 no na level 4, no gũtirĩ thibitarĩ ona ũmwe wambĩrĩirio kana marĩa mararĩkio makĩtwo nĩ thirikari icio wandĩkĩtwo mandagĩtarĩ na ũkahingũrwo na ũka-equipwo. Mau nĩmo rĩu twagĩrĩirwo gwĩkĩrĩra, tondũ tũtigĩtie mĩaka 2, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ-equip thibitarĩ icio na tũrehe mandagĩtarĩ. Tarĩu kũrĩa Thogoto level 4 hospital wĩ 98%. 2% ĩyo nĩ yagĩrĩirwo ĩrĩke, tũtige gũtindaga tũkiuga wĩ 98%. Tũrĩkie, twĩkĩre mandagĩtarĩ na twĩkĩre ndawa nĩguo andũ a Thogoto na andũ a Kikuyu na neighbors itũ a Gĩtarũ na Ũthĩrũ na kũu kũngĩ. Ũkoretwo 98%. Mandĩkaga 95%, no kũringana na niĩ rĩ, 98% ũmaktaimĩte mĩeri 5. Kuma rĩrĩa contract eherire site nĩ mĩaka 5, nĩ mĩeri 5. So ngoiga atĩrĩrĩ, ka tũtangĩhiũhia na nĩ tũrarokĩtire na njokerie Mheshimiwa ngatho tondũ nĩ maretĩkĩrire kũnjĩkĩrĩra tũkerere mirioni 20 nĩguo tũndũ tũrĩa tũtigarĩte tũrĩke. So ndoiga atĩrĩrĩ, Mũmbi, twagĩrĩire tũkarĩkia ũndũ bara. Niĩ ndingiuga nĩ the best performing, na harĩa gĩkũbetũrũ-inĩ ya Cero ndĩrabocwo kũgũra mahiga, kwarĩ cheap njĩkĩre bara ya rami mahiga, tũkahũrahũra na andũ a nduthi tondũ marima nĩ maingĩrire, maingĩhire. Koguo ta mwena wa bara, mwena wa bara tũscorete very low. Nĩ aragĩtwĩra gavana nĩ to credit to him, nĩ aratwĩrire ũyũ nĩguo mwaka wa bara. No mwaka nĩ gũthira ũrathira rĩu, twĩ July. Nĩ tũrenda kuona development ya bara. Ũcio nĩguo woni wakwa. Yes. Okay, aya, na tukiaragia ũhoro ũcio rĩ, ndiramenya kana nĩ ũretĩkĩrania na Mhesh Foro, ũhoro ũcio wĩgiĩ hena maũndũ wa Matinga abatie Wamatangi. Wa Matangi, sorry, ndĩramũ confuse na Senator wa Nyĩrĩ. Wa Matangi abatie gũkorwo agĩkĩrĩra mũno makĩria gũkĩra marĩa mangĩ. Kũringana nawe rĩ, nĩ aigananĩtie tabarĩra? Niĩ kũringana na niĩ rĩ, nyambe njuge hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ nominated MCA, Na nĩ ndagĩikarire mĩaka 5 ĩyo na ngĩcoka ngĩgĩthurwo nĩ andũ a Gĩtarũ ngĩingĩra. Na no njuge atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa tũthiĩte so far, mĩaka ĩrathiĩ gũthira 3, no njuge Wamatangi tũtingĩmũcambia nĩ tondũ wĩra nĩ atũrutĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩũĩ nĩ wega kũiga siasa kando na kũrora maũndũ marĩa ekĩte. Ingĩtua kũrora maũndũ marĩa twĩkĩte na MCA ũrĩa wathurĩtwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, niĩ ngona ta gwakwa ward yakwa ndĩna maũndũ maingĩ mũno njĩkĩirwo nĩ government ĩno. No nĩ kũrĩ mamwe ndingĩuga mũhecimiwa ũguo araiga tiguo, nĩ kũrĩ mamwe tũtahotete gwĩka ta thĩinĩ wa barabara nĩ tũkoretwo twĩ thĩ hanini. Na ũhoro wa thibitarĩ, na nĩ twaikarĩte thĩ na gavana na nĩ atwĩrĩte mwaka ũyũ nĩ wa thibitarĩ na nĩ mwaka wa barabara. Koguo nĩ tũretĩkia kũrĩ kũmwe tũtathiĩte wega, onawe gavana we mwenyewe nĩ aratwĩra. Rĩu twambĩte gũkorwo twĩ thĩinĩ wa cukuru, tũgakorwo thĩinĩ wa mathibitarĩ nĩmo tũrakaga ECDE, nĩ tũkoretwo na shade cia nduthi, nĩ tũkoretwo na maũndũ tũragĩkanga kũu. Niĩ ta gwakwa nĩ ndĩkĩirio thoko na nĩ anjĩkĩrĩire shade cia nduthi na nĩ ndĩrakĩrwo thibitarĩ na ndĩna kĩharo kĩu mũhecimiwa oiga. No rĩu mwena wa barabara tũkona onokorwo nĩ tũrutĩte, nĩ tũrutarutĩte hanini, no tũtirutĩte ũrĩa tũngĩenda kũrutĩra andũ aitũ a wondi. Koguo rĩu maũndũ macio twathiĩ, tondũ nĩ ithuĩ tũthiaga gũtwarĩra gavana mathĩna marĩa twĩnamo, tũgakĩmwĩra macio nĩmo mathĩna marĩa tũkoretwo twĩnamo ma barabara. Na so far nĩ ambĩrĩirie gũtũrehera matinga na agatũrehera tũmondi nĩgetha twambĩrĩrie gũthondeka bara. Rĩu tũraria nawe niĩ gwakwa ndĩna itinga na ndĩna kamondi, na tũrathiĩ thĩinĩ wa per sub county, tũgathiĩ tũkarĩma na tũkamonda thĩinĩ wa kilomita 5, na process ya mahiga nĩyo ĩrathiĩ na mbere. Koguo niĩ ndĩrenda gwĩtĩkanĩria atĩrĩrĩ, ũguo gavana atwĩrĩte rĩ, o ta ũrĩa atwĩrire etererai natharĩ, na nĩ ciokire na igĩakwo. Niĩ gwakwa ndĩna 7 na njakĩirwo 5 ndigĩtie 2. Koguo niĩ nĩ ndĩretĩkia atĩ o ũguo atwĩrĩte, tondũ nĩ tũrahĩtũkirie budget mwaka ũyũ wa thirikari, nĩ njũĩ rĩu nĩ tũkũruta wĩra wega na twĩtĩkanĩrie Ngai nĩ egũteithia nĩgetha gavana ũguo augĩte ahingie. Koguo ũguo mũheci araiga, nĩ kũrĩ kũmwe tũtathiĩte wega na kũmwe tũrathiĩ wega. Mwena wa agriculture twĩ sawa, maũndũ maingĩ twĩ sawa, no barabara nĩ tũrabanga mũkakati mwega nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Ngwĩciria Mũmbi nĩ wega, mheshimiwa nĩ aiga wega. I want to respectfully differ with her a little bit. Haha bara tũtithiĩte wega. Twaingĩra twerĩtwo kilomita No, no, Nĩ no, ndauga tũtithiĩte tukĩrora wega. Matinga rĩ, harĩa ndandiba nake rĩ, nĩ oiga nĩ tũrarutĩrwo wĩra wa bara. Wĩra wa bara ti mũrute ũrĩa kwagĩrĩire. Twaingĩra mheshimiwa nĩ twahĩtũkĩtie o ward ĩthondekwo kilomita 5. Na ti itinga, actually niĩ gũtwarĩra andũ a Gĩkũyũ itinga na kamondi peke yake is not good enough, tondũ twahĩtũkĩtie mbeca kilomita 5 cia gravel na kilomita 10 cia kũrĩma na kũmonda. But reality is, tau kwa mheshimiwa tondũ nĩ neighbor yakwa, hau ndoiga bara ĩyo, bara ĩyo nĩ njũru. Ona nĩ ndĩramĩitire mahiga rori 5 cia rubble waste gũthinga marima, tondũ bara ĩyo ndĩra access ĩkaga mwena wa gwakwa. Na tau rũngĩrĩ harĩa rũngĩrĩ dam, ona andũ mangĩtua gũkũhe feedback, bara icio nĩ njũru biũ na nĩ ũru mũno. Tũngĩikara haha twĩre gavana nĩ arutĩte wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, haha bara ingĩmũhe 2 out of 10, harĩ marks 10 ingĩmũhe 2. 2, na ndoiga 2 tondũ bara cia Icio matũra ti nini mũno. Nĩ nyinyi, ona nĩ nyingĩ, to gatinga gokaga kwĩira tau tũra ararĩmire ka, municipal manager ararĩmire karĩma ka harĩa ka Wandaroki Ndibamaku kwĩira ngari no gũkwama irakwama. Nĩkĩ? Tondũ ndaraita mahiga. Nĩkĩ gĩatũma njuge ndekĩte ũrĩa kwagĩrĩire? Ndĩ kamĩtĩ ya bara mbunge, nĩ tũmĩhete mbeca mĩaka ĩyo tũkoretwo ho, no tũtirona wĩra consumerate na mbeca iria tũheanĩte, tondũ twaingĩrire leasing of equipment, mbeca nyingĩ igathi kũ lease matinga as opposed kũrehe ma material. Ndĩroiga atĩa? Excavator rĩ, ĩrarĩhwo na rate ya ciringi 9,000 o ithaa. Ũguo excavator nĩ njega, nĩ ĩrahingũra bara, no mbeca nyingĩ igathiĩ equipment-inĩ as opposed kũrehe gravel. Ta rĩu matũra maitũ na mheshimiwa gwitũ gũtirĩ maramu. Ũguo maramu itũ no ĩthire ĩrutwo Nacu, na ĩyo ya Nacu nĩ ĩkoragwo na gathĩna ga quality. Maramu ĩrĩa njega no yumire Gatong'ora. Rori iria irakua material, tondũ nĩ cia gũkombora rĩ, na ĩrĩhagio pa kilomita rĩ, yaruta material Gatong'ora, mbeca nyingĩ irathirĩra ngari-inĩ. Ũguo hau nĩho ndĩroiga nĩ wega twĩre gavana na twĩre andũ a Kiambu atĩ kwĩ wodi, especially wodi iria itarĩ na material, nĩ disadvantage, tondũ andũ nĩ moĩ nĩ nĩo mageraga bara icio. Na niĩ ndirabatara kwĩra andũ atĩ gavana nĩ aruta wĩra wega wa bara, nĩ kuona mekuona bara nĩ njega. Tau agriculture rĩ, ndĩkie na hau rĩ, agriculture nĩ twahĩtũkĩirie gavana mbeca cia tũcui, cia ngũrwe. No mũheanĩre niĩ nĩguo ndibaga naguo. Tũkĩthũkia mbeca icio atĩ nĩ tũrĩheanaga tũcui rĩ, tũigaga atĩrĩrĩ, tũgoka harĩa Thogoto, tũkoya ngurubu ya atumia ta 100, ngurubu igĩrĩ, tũkamahe tũcui 1000 kana tũcui 500. Agriculture officer ũrĩa wĩ Gĩkũyũ rĩ, agathiĩ akamahe technical advice, nĩguo macoke tũcui tũu twarekia mendie matumbĩ ECD-inĩ. No gũthiaga atĩa Mũmbi? Gavana aroka akahe, nĩ twega mũno, aroka akarithia andũ raini akaheana tũcui tũtano tũtano. Nĩ twega kũrĩ andũ mara benefit. No tũcui tũu ndũngĩhota kũ audit. No korwo twekire ũrĩa tũigaga tũkĩhĩtũkia mbeca icio atĩ iheo ngurubu rĩ, ngurubu cingĩhota kũ auditĩka rĩ, nĩ ingĩragĩa na umithio. Ũguo ha agriculture no ndĩmũhe 7 harĩ 10, 70% nĩ ũndũ wa fertilizer na gũkĩheana mbembe, no mũheanĩre gavana wa Matangi nĩ arabatara improve nĩguo tũkorwo na equality na a balance ward, agĩtige gũtũra ward imwe ti ciothe athiaga. Nĩ ward irĩkũ? Ta rĩu niĩ gwakwa na kwa mheshimiwa Thogori ngwĩciria tũhetwo rita rĩmwe rĩmwe, no ũgakora kũndũ Tarari nĩ athire maita 3 4 5. Nĩguo, nĩ ũretĩkĩrania na ũhoro ũcio? Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda kwĩra Boro, na no wega niĩ nĩ ndehirwo rita rĩmwe na andũ akwa nĩ marenda ngũkũ na nĩ njarĩtie nĩ ndĩrenda ciũke rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. No twathi twaikara thĩ na gavana agatwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ kũndũ kũmwe ta rĩu okorwo nĩ mbembe na bataraitha, ithuĩ ta rĩu gwitũ nĩ mĩako mĩingĩ, koguo rĩ gũtirĩ handũ tũngĩhota gũkorwo tũkĩrĩma mũno. Onokorwo twĩna arĩmi rĩ, nĩ tũkũreherwo mbembe yes, no mbembe iria tũkũreherwo ti ta iria tũingĩtwarwo Kĩnarĩ na iria ingĩtwarwo kũndũ kũngĩ. Koguo rĩ, athiaga agĩtũroragĩra na aka balance ũrĩa ekũrehe mbembe. Ta rĩu niĩ nĩ andeheire mbembe maita ta 3 ũguo, tondũ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Cura, kũu nĩ kũrĩ mĩgũnda, kũrĩ kũndũ gwĩtagwo ona kũu Rũngĩrĩ nĩ kũrĩ andũ marĩmaga, no tũtingĩreherwo iria nyingĩ ta Gatũndũ kana kũrĩa kũngĩ. Koguo rĩ, nĩ tũkwenda, nĩ twaikarire thĩ, tondũ niĩ ngoragwo kamĩtĩ-inĩ ya agriculture, na nĩ tũroraga matũra marĩa mekaga atĩ. Ũhoro wa njui nĩ twaugire tũheagwo cigananĩte, tondũ rĩngĩ mũndũ no ake kiugũ kũu ũguo. No kĩndũ ta mbembe na bataraitha rĩ, nĩ atũrehagĩra yes, no arĩmi aingĩ tũtirĩ na aingĩ gũkĩra kũrĩa. No nĩ twendaga tũgakĩ balance woi, nĩgetha onacio ikarehwo thĩinĩ wa matũra marĩkũ maitũ. Rĩu koguo ũhoro ũcio nĩ twarĩrĩirie na gavana, na tũkamwĩra tũigananie matũra, nĩgetha tũke, okorwo gwakwa niĩ ingĩhota kũrĩithia ngũkũ ngareherwo ngũkũ nyingĩ, okorwo we ũkũhota kũrĩma mĩgũnda mĩnene mena ĩka 2 kana 3 kana 5, tũkamahe mbembe nyingĩ. Koguo nĩ arathiĩ akĩ balancaga, na ũhoro ũcio nĩ tũikarĩire thĩinĩ wa kamĩtĩ ya agriculture, na tũkoiga nĩ tũkũiganania maiganania macio. Nĩgetha gwaku Mr. Boro, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ mĩgũnda, no tũrehe mbembe cigana ũna. Gwakwa niĩ nĩ kũrĩ nyũmba nyingĩ, koguo nyũmba niĩ rĩ, ngwenda rĩngĩ ta mũndũ nĩ egwaka tũgũkũ kana nĩ egwĩka maũndũ marĩa mangĩ, ona tũkĩrehaga mbembe tũkarora maiganania ma matũra. Hanini, population ya ward ya Gĩtarũ nĩ around? Around 12,000 and something, or 14 now, kũndũ kwĩna population nini. Gĩtarũ. Ngwĩciria ũroiga voters. 14 million, ĩyo iga voters. Nĩ voters. Nĩ voters. Nĩ voters. Voters arĩa mavotire ward yakwa nĩ 35,000, na nĩ ngwĩtĩkania nake ũhoro wa kũmwe kwĩna arĩmi aingĩ, na nĩkĩo ndoka ũhoro wa methodology, tondũ ndwagĩrĩirwo gũthiĩ kũheana ũkarithia andũ raini. Kwĩ data yoirwo Mũmbi, na nĩyo niĩ ndĩroiga ĩhũthĩke. Kwĩ data yoirwo ya andũ arĩa arĩmi, na yoirwo nĩ thirikari. Ũguo Kiambu County Agriculture Officer wa Kabete ena list ya arĩmi arĩa marĩmaga mbembe Gĩtarũ, wa Kikuyu ena list ya arĩmi a gwakwa arĩa Baranĩki, kũrĩa Kĩrĩti, Thogoto na Ndagurĩti, kũrĩ area ĩtagwo Kĩawa Magire ĩrĩmagwo na Ũndirĩ, mena list ĩyo. Ngoiga atĩrĩrĩ, nĩ tũtige kũheana mbembe kĩholela, nĩ tũke Gĩkũyũ. Okorwo Gĩkũyũ andũ arĩmi arĩa marĩnjĩstirwo nĩ 200 rĩ, niĩ ndinoiga atĩ tũkĩheo equally, tũtige gũ focus na ward imwe. Nĩ moke acio twendire onao maheo mbembe na igaywo ũrĩa ciagĩrĩire, na fertilizer ĩgaywo per acreage, tondũ ũngĩũka ũhe mũndũ wĩna ĩka 10 fertilizer ya kiro 5 ndĩgũteithia. Angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ vulnerable rĩ, nena ĩka 2 rĩ, mũhe fertilizer equitable na size ya mũgũnda. Ya mũgũnda. Ũguo tũtige gũtuĩka lazy atĩ tũroka na ngari tũgathiũrũrũka, ũmũthĩ nĩ mwareherwo mbembe na fertilizer, anake makoya makendia, as opposed to kũhũthĩra data ĩrĩa ĩho existing ĩrogotetwo nĩ thirikari atĩ twĩna arĩmi Gĩkũyũ, twĩna arĩmi 200. Na arĩmi aya 200 rĩ, 50 mena quarter acre, ũguo tũkũmahe kiro 2 cia fertilizer. Ũguo nĩguo ndĩroiga tũkorwo twĩ scientific, tũkorwo twĩ deliberate na tũkorwo twĩ intentional. Tũgakorwo na mũthutũkanio. Alright. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ. Nĩ mũkũgwetete ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ na magakorwo makiuga atĩrĩrĩ, atĩ gavana wa Matangi rĩ, Nĩ akorirwo akiuga atĩ mwaka ũyũ nĩ wa kĩ mathibitarĩ, no ngwĩciria nĩ thikũ ya kaigana kuma rĩrĩa arigitani magũkoretwo na issues mwena ũcio. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria icio, no mbere ya tũkinyĩte hau rĩ, hena ũhoro wĩgiĩ Sour Milking Jelly. No mũhaka ngorwo ngĩmũmenyithia ũhoro wĩgiĩ maguta ma Sour Milking Jelly ma gĩkĩro kĩa igũrũ, na nĩ mega ma gũkama na nĩ mega na moko. Nĩ 100% natural Sour Milking Jelly, makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra na ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ona ndĩngĩhitha iria. Maguta ma Sour Milking Jelly monekanaga na ithimi cia 200 ml, 90 ml oro hamwe na 50 ml. Na ũhoro mwega kũrĩ mũikarĩri wa Gĩthũngũri, wiki ĩno rĩ, Sour Milking Jelly maranyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria mwena wa Gĩthũngũri. Koguo no ũthiĩ mwena ũcio wĩyonere njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sour Milking Jelly. Na mũthenya wa ũmũthĩ 25th, mũthenya wa ũmũthĩ, kambuni ya Pwani Oil nĩ gũcera itũra rĩa Kanjaĩ, Kĩangima na St Joseph's mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ megũkorwo magĩkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sour Milking Jelly. Nĩ mwena wa ũmũthĩ mwena ũcio wa Gĩthũngũri, no ũkorwo ũkĩyumĩria nĩgetha maũndũ magĩrĩre, na makoragwo makiuga atĩrĩrĩ, "Because smoother milking starts with a gentler touch." Nĩ Sour Milking Jelly. Wewe mũrimũ wa mwena wa Gĩthũngũri, no ũkorwo ũkĩyumĩria nĩgetha ũkorwo ũkĩgunĩka na ũteithio ũyũ. Tũthiĩte wega mũno makĩria. No ũthiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ mwena wa Facebook, Kameme TV Kenya, mwena wa X, @KamemeTVKenya, ũkorwo ũgĩtwĩra ũratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ. Mhesh Thogori, nĩ wega tũkorwo tũgĩũka harĩ we. Nĩ ndakorwo ngĩgwĩta ũhoro wĩgiĩ state ya ũrigitani ũrĩa ũkoretwo kaunti ya Kiambu. Ngwĩciria nĩ ũndũ ũĩkaine mũno, nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoretwo ikĩmũrĩkwo nĩ ũndũ wa ũhagũku wa kĩ motungata ma ũrigitani. Arigitani nĩ makoretwo maigĩte mĩrĩo yao kwa ihinda, no gũkonekana ta gũtarĩ na ũiguano ũrakinyanĩrio. Ndũgamano ĩyo ĩkinyĩte ha kwa ihinda rĩrĩ? Nĩ ngwenda kwaria kwanza njuge ũhoro wa aikia kura, he handũ ndahĩtia hanini, tondũ tũkoragwo twĩ 18,000 not 18,000. 14. Hau nĩ ngũhĩtĩtie. Koguo tũkoragwo twĩ 18, na thaa ici nĩ tuongererekeire, koguo twĩ 20 something kũringana na population ĩrĩa ĩroka thĩinĩ wa Gĩtarũ ward. Haya, ũhoro wa thibitarĩ rĩ, nĩ ngwenda kwaria hanini. Thibitarĩ nĩ tuonete tũũndũ tũrathiĩ ũguo, rĩu kuonaga rĩngĩ gũtirarĩ na ndawa, gũtirarĩ na maũndũ ma thibitarĩ mega maratwaranaga wega na ndagĩtarĩ. Na nĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe thĩinĩ wa ũrĩa njugire ũngĩambĩrĩria. Nĩ tũraugire na hĩndĩ ĩrĩa tũraikarĩte thĩ na gavana, tondũ tũthiaga tũgaikara thĩ, nĩ tũreranire mwena wa kĩrĩa wa thibitarĩ na mwena wa barabara. Gavana we mwenyewe nĩ twamwĩrire nĩ tũrona hatirathi wega, onake agĩtĩkĩra tũtikoretwo tũgĩthiĩ wega mũno mwena-inĩ wa thibitarĩ na barabara, na agĩtwĩra mwaka ũyũ nĩ mwaka wa thibitarĩ na mwaka ũyũ nĩ mwaka wa barabara. Ũngĩthiĩ thibitarĩ-inĩ citũ thaa ici, nĩ ihotete gwĩkĩrwo ndawa, ndawa cikuo nyingĩ. Koguo gavana nĩ atwĩrĩte nĩ supplyĩte, na nĩ tũrona thĩinĩ wa mathibitarĩ agĩ supply ndawa. Koguo ndawa nĩ tũramenya thaa ici nĩ kũrĩ. Equipment nĩ athiĩte ongereire kũringana na ũrĩa, okorwo nĩ macini cia X-ray, na nĩ arathiĩ agĩthondekaga maũndũ marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa mathibitarĩ, akĩongagĩrĩra indo icio. Koguo mwena ũcio nĩ tũĩ nĩ tũrarĩ thĩ. Ũhoro wa ndagĩtarĩ, nĩ tũronire makĩgoma nĩ tondũ wa hihi maraiga ti arĩhe kana ũndũ ũngĩ, na kũringana na thĩinĩ wa kaunti itũ nĩ tũrahotire kũrogota mbeca nyingĩ, na nĩ ũronire gavana akĩrwo Actually, nĩ ũndũ tũrarĩ na surprising 5.4 tondũ billion. Kiambu nĩ ĩmwe ya kaunti iria iria irogotete iperformete mbeca mũno mũno makĩria. Koguo gavana na department ya health nĩ mararĩ na mũcemanio on Tuesday, marĩ mbunge, nĩgetha marĩrĩrie maũndũ macio, kũmenyeke ũrĩa ndagĩtarĩ ikũrĩhwo, kũmenyeke ũrĩa andũ megũikara thĩ. Na nĩ njũĩ gavana soon nĩ mũkuona akĩmeta na nĩ megũcoka na nĩ tũgũsolve thĩna ũcio. Koguo nĩ augĩte nĩ egũsolve thĩna ũcio, na ithuĩ nĩ tũtindĩkĩte mbunge nĩgetha mwena wa health tũrore mũno, tondũ kĩrĩa tũrabatara andũ aitũ nĩ mathondekwo, tondũ rĩrĩa maraga gũthondekwo, andũ makua rĩ, tũgagĩthurwo nĩa? Koguo nĩ tũrenda mwena wa thibitarĩ tũrore mũno mũno, nĩgetha andũ aitũ magakoragwo wathiĩ thibitarĩ nĩ wakora ndawa, onokorwo nĩ ũkũrĩha kĩndũ kĩnini kĩrĩa ũkũrĩha kana 20 iria tugaga kana kĩrĩa kĩngĩ rĩ, akarĩha na agakorwo ũtungata wĩguo, kwĩna ndagĩtarĩ na kwĩna nginya ndawa na maũndũ macio mothe. Koguo mwena ũcio ithuĩ nĩ tũra oversight, na nĩ njũĩ gavana enaguo na nĩ mũkuona ũkĩagĩrĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kuga nĩ ũhoro wa Macukuru, tondũ nĩ woria mũheshimiwa na niĩ ndinacokia ũhoro wa macukuru. Thĩinĩ wa ũguo tũrona nĩ kwĩna gathĩna, tondũ andũ aingĩ no tũrerirwo ira na nĩ mũronire mohoro-inĩ gũkĩrwo atĩ thirikari nĩ ĩrona ndĩhota kũrĩhĩra andũ a primary and secondary. Na niĩ ũrĩa ingĩhoya, ingiuga atĩrĩrĩ, okorwo kũrĩ maũndũ twagĩrĩire kwamba kũrora mũno mũno mũno, nĩ ũndũ wa health and education. Education. Tondũ twarora maũndũ macio mothe, ciana citũ ciathoma na tũcoke andũ mathondekwo wega, tũgĩthondeka mabarabara rĩ, tũrathondekera andũ mena ũgima wa mwĩrĩ na andũ mathomete. Nĩ tũronire maũndũ ma Gen Z marĩa marokire na kũragĩa na njũragano nyingĩ mũno. No niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, hau nĩ twagĩrĩire gũikara thĩ thĩinĩ wa matũra, tũrore yuthi aitũ, tondũ andũ nĩ mathomire mũno, andũ nĩ mena maũndũ maingĩ tũngĩteithania nao, namo mawĩra ti maingĩ. No ithuĩ tũrĩ government-inĩ rĩ, no tũhote kũnyitana, tũmenye ũrĩa tũngĩteithia yuthi acio na tũmenye ũrĩa tũkũmateithia. Ta rĩu nĩ njugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kũrĩa igũrũ president rĩ, ndangĩhota gũkinya macinani, na njugaga ithuĩ MCA nĩ ithuĩ tũhana andũ a nyũmba kumi arĩa tũroraga tũkamenya mwana ũyũ ndathiaga cukuru, mwana ũyũ ena thĩna ũhana ũna, kwĩna thĩna wa health, kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Na ngaiga atĩrĩrĩ, korwo twahota gũteithania, tondũ we ndohota, ithuĩ twĩna governor, twĩna MP na twĩna MCA, tũngĩhota kũnyitana tũkathiaga tũkoya yuthi acio tũkamacokanĩrĩria rĩ, ta rĩu kwĩna tũkamonia ũrĩa mũndũ angĩhota gwĩka rĩ, no tũhote gũteithania na nĩ twahota kũnina thĩna ũyũ wĩkuo. Tũkamathikĩrĩria, tondũ Gen Z aya twĩnao no nginya tũmathikĩrĩrie, tondũ mawĩra nĩ magire, mena maũndũ maingĩ. Na ithuĩ tũrĩ akũrũ rĩ, no tũhote gũteithania nao, tondũ mena gĩthomo kĩa igũrũ na ithuĩ no mahote moke matwĩre atĩrĩrĩ, no twage mawĩra macio thĩinĩ wa kũrĩa, no tũteithanie, mũtũteithie 1 2 3. Nona twahota gũikara nao ũguo, tũma empower ta ũguo marathiĩ makĩ empoweragwo, nĩ tũkũhota kũnina thĩna ũyũ wĩ street, nĩ tũkũhota gũteithania na bũrũri witũ nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere. Koguo nĩ ndĩrathiĩ ngiugaga twagĩrĩire kũrora mũno mũno mwena wa health, tũrore mwena wa education, na tũrore nginya ciana citũ Gen Z, tũcokanĩrĩrie ũguo rĩu ithuothe twĩtũme Itũkĩte tũteikare harĩ nao. mhesha borore, hihi kũringana nawe rĩ, nĩtũramenya health nĩ devolved na ndĩkoretwo ĩkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, education ti devolved. Kũringana nawe, education nĩ yabatiĩ gũkorwo ĩ devolved? Ĩ niĩ kũringana na niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa ndiragĩrĩire, tũragĩrĩire tũrore oguo ĩrathiaga rĩ, onokorwo nĩ indo ingĩ tũngĩtinia na mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, tũhote kũrehe cukuru-inĩ mũno, twambe tũ concentrate na cukuru, tondũ kũrĩ mũciari wĩ harĩa thĩ nĩ wa kĩbarũa, kũrĩ mũndũ rĩngĩ athũkũmaga 300 na 400, ena mwana wĩ secondary, twathiĩ ciana icio itingĩthiĩ tondũ matirĩ na ũhoti. No korwo twahota kũnyitana tuge atĩrĩrĩ, he kĩndũ tũngĩtinia mwena ũyũ, tũrehe mwena ũyũ, tũtige cukuru ĩ free o ũrĩa yarĩ, tũhote gũtwarithia na mbere. Na nĩ njũĩ thirikari nene nĩ ĩkũgeria nĩgetha tũ make sure ciana citũ na mũthĩni ũrĩa wĩ harĩa thĩ nĩ ahota gũthoma na nĩ ahota gũthiĩ na mbere. Koguo nĩ ingiuga tũrore mwena mbeca nyingĩ, twĩkĩrĩre mwena wa health na twĩkĩre mwena wa education, nĩgetha tũhote gũteithia mũthĩni ũrĩa wa harĩa thĩ, mũndũ wa thĩ na mũndũ wa igũrũ agateithĩkĩrwo hau. Okay, Mahesh Borore, ndĩramenya wĩna mawoni maigana ũna mehiĩ ũhoro wa mathibitarĩ kaunti ya Kiambu. Maũndũ matikoretwo magĩthiĩ wega, ona hĩndĩ ĩrĩa warĩ haha nĩ twarĩrĩirie ũhoro ũcio. Kũringana nawe rĩ, mwe njĩra-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire harĩ gũcokia raini sector ya ũrigitani kaunti-inĩ ya Kiambu? Thank you, Mũmbi. Wa mbere, nĩguo tũtirathiĩ wega, tokorwo nĩ tũrathiĩ wega tũtingĩrĩ thikũ ya 60 mũgomo. Nĩ 60 kana nĩ 70? Nĩ 60. 60. Twĩ ũmũthĩ nĩ thikũ ya 60 kuma rĩrĩa mandagĩtarĩ ma Kiambu magomire, na it's a shame atĩ thirikari itũ ndĩrĩ ĩrahota kũ resolve maũndũ mau. Grievances iria mara raise nĩ very genuine, tondũ union ya mandagĩtarĩ ĩroiga ũhoro wa interns, na makoiga andũ acio matirĩ na environment njega nginya ya gũthoma. Number two, makoiga medical cover ciao ti njega, na makoiga most importantly, tondũ ici ingĩ nĩ ciao, no most importantly nĩ maroiga gũtirĩ na ndawa iria ciagĩrĩire mathibitarĩ ma thirikari Kiambu, na makoiga no mende maikare thĩ na thirikari ya Kiambu methe anja. Na mũnene wao, secretary general wao, nĩ aroigire rĩrĩa mararĩ na industry action ira atĩ governor ena high handedness. Na iyo niĩ nĩ ndaingĩrire mbunge kamĩtĩ ya health gũthikĩrĩria waziri wa health, tondũ nĩ etĩtwo nĩ chairman, na njokerie chairman Joseph Mũhĩnja, mheshimiwa wa Gĩthũngũri, ngatho nĩ ũndũ wa gwĩta CEC na agĩtwĩta tũthi tũthikĩrĩrie. Na CEC nĩ erire kamĩtĩ ĩyo ya health atĩ nĩ mathire igoti-inĩ, igoti rĩkĩmathurĩra arbiter, mũndũ wa kũ-arbitrate, na makĩheo time mathiĩ issues icio maraiga maikare na mũndũ wa kũmacokanĩrĩria, na akiuga nĩ ma agreed on several issues, no he ithatũ mataiguĩte, mataiguanĩire. Ndacigwetire Na mararĩ macokire igoti-inĩ iyo mathi mere jaji ũrĩa maiguanĩire na harĩa maremetwo nĩ kũiguanĩra nĩguo igoti rĩtue cira. Na ngwĩciria magĩthiĩ igoti-inĩ nĩho rĩu nao maga kũiguana, nĩho union ĩroigire nĩ megũcoka mũgomo-inĩ. Na governor owes the people of Kiambu kũhakikisha atĩ mandagĩtarĩ mena conducive environment ya kũruta wĩra, tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ devolved. Na mathibitarĩ maitũ level, thibitarĩ wa Thika nĩ thibitarĩ mũnene, thibitarĩ wa Kiambu, Gatũndũ, nĩ tuonete mathĩna maingĩ. Na njuge as an assembly twagĩrĩirwo tuoe ikinya, mheshimiwa Thogori, tondũ thikũ 60 angĩkorwo governor ndarĩ arahota kũ resolve, nĩ twacoka tondũ twĩ recess, twacoka nĩ tũgagĩthiĩ na to discuss that matter with a name. Okorwo aim itũ ĩkorwo okorwo ndagĩtarĩ Maina, waziri wa health, na Dr. Nyaga ũrĩa chief officer matingĩhota kũ resolve impasse ĩyo, then matigagĩrĩirwo gũkorwo thirikari-inĩ. Nĩ ithuĩ tũmahĩtũkagia bunge, and one of the reasons tũhĩtũkagia CEC nĩguo ahote gũka na policies iria igũteithia thirikari. Angĩkorwo ndarahota ku advise governor na gũteithia governor kuhakikisha industrial action nĩ ciatuĩka properly addressed, then they have no business gũkorwo me wĩra. Koguo Mũmbi ti kwega, na ndĩronire senator onake akĩhe governor thikũ 7. Ndienda gũthiĩ hau, no nĩ nguga governor ikara thĩ, tiga kwĩhũra gĩthũri ũkiugaga nĩ ũgũbuta mandagĩtarĩ, tondũ nĩ njũĩ amwe nĩ moirwo disciplinary action nĩ ũndũ wa kũgoma. Handũ ha gũthikĩrĩrio nĩ gũthirete, no marathirete, no nĩ megũbutwo wĩra. Mara raise very genuine issues, ũhoro wa equipment, ũhoro wa kwaga personnel a kũ run equipment, tondũ nĩma nĩ tũrahũra x-ray mbica, no ũgakora mĩcara ĩrĩa tũrarĩha technicians tũtirahota kũma sustain. Ũguo ũgakora thibitarĩ wĩna x-ray machine no ndũrĩ na a competent technician, tondũ terms iria araheo ara prefer gũthiĩ kũruta wĩra a private hospital. Koguo Mũmbi, department ya health ti njega, kwĩna thĩna. Rĩu twakĩũria atĩrĩrĩ, mbere ya tũikĩrĩtie hanini, mbeca ici rĩ iraga nĩkĩ? Mbeca irĩkũ? Cia kũrĩha, angĩkorwo nĩ arigitani, angĩkorwo nĩ cia ndawa, angĩkorwo maũndũ maraga gũthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire nĩkĩ, na ĩno nĩ kaunti ĩmwe iria irũngania mbeca mbeca nyingĩ. Nyingĩ. Nĩ inefficiencies na executive arm ya thirikari kwaga kũhe priority maũndũ marĩa magĩrĩire. Ta rĩu ũhoro wa kũgũra ndawa rĩ, ũngĩthiĩ nĩ ũgũkora nĩ ma ndawa nĩ igũragwo, no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wagũra ndawa kũringana na ũrĩa mũhũthĩri arenda? Atĩ wathiĩ thibitarĩ o harĩa Rũthĩgĩtĩ rĩ, initiative ya kũgũra ndawa yagĩrĩirwo kuma he ndagĩtarĩ through HMIS. Na hau nĩho procurement itũ ĩrathiĩ ĩkaga gũkorwo yagĩrĩire, tondũ maragũra ndawa no ti ndawa iria irahũthĩka mũno thibitarĩ ũcio. Ũguo ũgakora kwĩna ndawa nyingĩ wathiĩ chemist, no andũ arĩa aingĩ mararwara mĩrimũ ĩrĩa mararwara rĩ, athiĩ kwĩ prescribe igakorwo itirĩ in stock. Ũguo nĩ kwaga efficiency ya procurement. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe. Na ũhoro wa ũrogoti wa mbeca, ngwĩciria ĩyo nĩ topic twagĩrĩirwo twarĩrĩrie. Ĩyo nĩ hau hena ũhoro. No waiga nĩ tũraikĩria, ngwĩciria Hena ũhoro. Hena ũhoro hau. Okay, nĩ tũgũcokereria na ũhoro ũcio. Twĩna Mheshimiwa Jane Thogori, MCA wa Gĩtarũ, oro hamwe na Kamau Boro wa Kikuyu Town. Nĩo maratũtarĩria ũrĩa maũndũ maikaire kaunti ya Kiambu. Mathibitarĩ rĩ matiikarĩte wega, kũrĩ ona mateta megiĩ ũrĩa barabara cihana. No tũgũkorwo tũkĩrora rĩrĩ, ona gũtuĩka kaunti ya Kiambu ĩronekana gũkorwo ĩrĩ ĩmwe ya kaunti iria ciũnganĩtie mbeca makĩria rĩ, Mheshimiwa Boro arauga hau hena ũhoro, nĩ egũkorwo agĩtũhe icio. Thiĩ na mbere gũtũcagũra, aranĩria hamwe na ithuĩ mwena wa Kameme Facebook Kameme TV, mwena wa X @KamemeTV Kenya, na mbeo ĩracera hau rĩ, no ũkorwo ũkĩndũmĩra ndũmĩrĩri ũnjĩre wĩ mũikari wa Kiambu maũndũ matariĩ atĩa. Angĩkorwo wĩ mũikari wa Gĩtarũ, Kikuyu Town, twĩre maũndũ maikaire atĩa, nĩ motungata marĩkũ ũrona mahotomete, nĩ marĩkũ aheshimiwa aya makinyanĩirie kũringana nawe. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ, nĩ tũracokereria kahinda gatarĩ kũraya. Ũrerorera Kameme TV. Gatano tarĩki 25 mweri ũyũ tũrĩ, kambuni ya Pwani Oil nĩ magacera matũra ma Kahũnĩra, Kanjai, Kĩangima na St Joseph mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sawa Milking Jelly mokĩte gũkũguna harĩ ũrĩmi waku. Nĩ Friday tarĩki 25 mweri ũyũ tũrĩ kũrĩa Kahũnĩra, Kanjaĩ, Kĩangima na St Joseph. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira Skiza Tune, Tumaini, hihinya star 811 star 48 hash. Wigwatira Skiza Tune, Tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ star 811 star 48 hash. Jumamothi mweri 9 August. Kameme. Kameme kayo kamũingĩ na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ tũrakũrehera Mataha Festival kũrĩa Juja Fairlands, kilomita 2 umĩte Juja Town. Nyĩmbo citũ, irio citũ, wago witũ, mathaga maitũ. Samido akũihũrĩre mataha ma njahi, Waithaka wa Jane akũihũrĩre mataha ma njogu, John Njagi, Joyce wa mama akũihũrĩre mataha ma minji, Kariũki wa Kĩarũtara, DJ Dibul, mambo itakuwa mzuri. Kũingĩra nĩ 1500 na mũrĩ andũ atano nĩ ciringi 6000. Hũra tigiti waku kũhĩtũkĩra star 672 star 55 hash. Ũka tũrũmanĩre mataha maitũ. Right, ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya Arahũka Rĩkĩratha. Tũthiĩte wega mũno mũno makĩria, nĩ ndagĩka 2 itigarĩtie kana itigarĩte cihande thaa 2, na twĩna Jane Thogori nĩ MCA wa Gĩtarũ kũrĩa mwena wa Kikuyu, oro hamwe na Kamau Boro ũrĩa nĩ MCA wa Kikuyu Town o kũu mwena wa Kikuyu. Nĩ mariganĩtie, koguo tũra compare and contrast ũrĩa tabarĩra irathiĩ na mbere, ũrĩa mararutithania wĩra na gavana, ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio. Hesh Boro rĩ, tũtanaikirie nĩ wakorwo ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ, nĩ ngũgwetete ũhoro wĩgiĩ kaunti ya Kiambu gũkorwo ĩrĩ ĩmwe ya kaunti iria ciũnganagia mbeca nyingĩ mũno makĩria, no uga hena gathĩna. Hena Thĩna wĩha? Hena gathĩna tondũ nĩ tũra celebrate kũ collect revenue na nĩ ma tũtirĩ tũrakinya threshold ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ report ya World Bank yoigire no tũrogote birioni 13. No ndoiga hena gathĩna tondũ rĩrĩ, hena mathĩna matatũ. Thĩna wa mbere, tũra celebrate kũhũthĩra kũrogota mbeca nyingĩ nginya gavana agathiĩ gwĩka party ya gũ celebrate kũrogota kũrogota mbeca, mbeca nyingĩ. No mũikari wa Kiambu ndathuraga gavana arogote mbeca nyingĩ. Mũikari wa Kiambu athuraga gavana arogote mbeca na mbeca icio cirute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Koguo tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩ celebrate ũrogoti wa mbeca, twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩ celebrate ũruti wa wĩra. Korwo tũra celebrate a good health system, korwo tũra celebrate mabara mega, nĩ ũndũ ũngĩ. Ũcio nĩ thĩna wa mbere. Thĩna wa kerĩ, na hau nĩho ngugaga hena ũhoro, mbeca ici rĩ, what is, nĩ major source ya revenue nĩ kĩ? Nĩ thibitarĩ. Mathibitarĩ maya tũroiga ti mega rĩ, nĩmo macangĩire mbeca iria nyingĩ irogotetwo, tondũ thibitarĩ nĩ ũraro, nĩ mathibitarĩ nĩ maingĩragia a billion per year na tũrarogotete 5 billion. No mbeca ici rĩ, mathibitarĩ gũkũ tũrarĩhia rĩ, thĩna wa mbere nĩ atĩ tũtiracokia mbeca ici mathibitarĩ-inĩ ũrĩa Mathibitarĩ-inĩ. kwagĩrĩire. Ũcio nĩ thĩna wa mbere. Thĩna wa kerĩ, gavana nĩ arambirie kũrĩhia level 2 na level 3 hospitals. Kuma hĩndĩ ya Kabogo e gavana, Danida nĩ mokire magĩka survey na makiuga level 2 na level 3 iratungata cũcũ arĩa vulnerable kũrĩa macinani, ũguo itirarĩhagio. Nĩ tũrambirie kũrĩhia na Danida nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana mbeca icio, consumer rate ya registration na kandi mirioni 17 o mwaka. Handũ ha tũ negotiate nao ma renew, rĩrĩa marakĩonire nĩ tũrambia kũrĩha, nĩ kũ withdraw mara withdraw. Koguo Ndingĩ celebrate kũrĩhia health care. Gathĩna ga kerĩ na nĩ- na- na gaka nĩ kanduraga mũno, nĩ twahĩtũkithirie watho wa Kiambu County Valuation Act ĩrĩa yoigĩte atĩ mĩgũnda freehold ndĩagĩrĩirwo kũrĩhio rĩti na ndĩagĩrĩirwo No ĩrarĩhio? Nĩ ĩrarĩhio na nĩ ngũrora mũikari wa Gĩkũyũ no makwĩre atĩ wathiĩ harĩa ha revenue Gĩkũyũ ũgĩthiĩ kũrĩha rĩti cia ũgĩthiĩ gwĩka subdivision ya mũgũnda waku kana ũgĩthiĩ gwĩka ka development ũra backdaterwo 2016, ũkerwo ũrĩhe magoti kuma 2016. Na ũndũ ũrĩa ũrarakaria andũ nĩ atĩ ũngĩthiĩ ũtarĩ na rithiti ĩrĩa warĩhĩte nayo, uge 2017, 2018, 2019 nĩ warĩhĩte rĩti, ũthiĩ ũtarĩ na rithiti, ũrerwo matirĩ na system, koguo ndũrĩ na evidence, koguo no nginya ũrĩhe onokorwo nĩ warĩhĩte, ũkarĩhio rĩngĩ. Na that is the second source ya mbeca cia revenue ya Kiambu ĩrĩa ĩraingĩragia mbeca nyingĩ nĩ health. Ya kerĩ nĩ department ya planning na rates cia mĩgũnda, that is approval cia mĩako na rate cia mĩgũnda. Na rate cia mĩgũnda andũ nĩ marahinyĩrĩrio. Ũguo tũtigũ celebrate ũrogoti wa mbeca nyingĩ na nĩ andũ aitũ tũrahinyĩrĩria, atĩ cũcũ ũrenda kũgaya mũgũnda freehold, tũkegwatia atĩ watho wa national. Gũtirĩ watho wa national ugĩte tũ backdate kũrĩhia andũ 2016. Hau nĩho ngugaga hena ũhoro. Ũhoro wa planning naguo tũtirĩ twa seal loopholes ũrĩa kwagĩrĩire. Approval cia nyũmba twahũthagĩra eDAMS. eDAMS nĩ wakaga kũrĩa kũngĩ makaunti marĩa mangĩ. Architectural Association of Kenya moigĩte it is the best system, no gavana wa Matangi oigire, okire akĩmĩ collapse, akiuga nĩ arambĩrĩria ERP. No thaa ici module ya kũrĩhia manyũmba ndĩrutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, koguo manyũmba maingĩ nĩ mathiaga kũ approve manually. Ũguo no nginya tũ digitalize nĩguo tũhote kũ seal loopholes icio ũrĩa kwagĩrĩire. Na Kiambu Pay ĩrĩa gavana okire akĩeheria akĩoya ERP, ona yakĩrĩ na module ĩyo. Ũguo tũtige kwaria tarĩ the best thing after sliced bread. Ngoiga atĩa, as much as nĩ tũrenda revenue, tũmĩrogote tũtekũhinyĩrĩria andũ aitũ na asil, tondũ andũ marayason officers amwe wĩra ũrĩa marutaga mũnene nĩ gũthiĩ mĩako-inĩ makoya mbeca handũ irĩhwo thirikari. Koguo tũtirĩ tũrasil marima mothe. Tũtige kuongerera mbeca cia health, tũsil marima ma mbeca cia planning. Okay, Mhesh Thogori rĩ, nĩ ĩra make sense atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrongania mbeca iria nyingĩ mũno makĩria, or among counties iria irongania mbeca nyingĩ mũno makĩria, no mbeca icio rĩ itirateithia mũikari wa kaunti ya Kiambu? Angĩkorwo nĩ mathibitarĩ, ĩyo nĩ ideology ĩrĩkũ? Nĩ ingiuga atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Foro nĩ aiga nĩ tũra celebrate na ũndũ mwega ũngĩkĩka rĩ, nĩ tũkenagĩrĩra. Koguo ithuĩ nĩ tũrakenereire kuona nĩ tũroya mbeca nyingĩ. Naguo tũngĩenda mbeca icio tuoya rĩ igacoka thĩinĩ wa maendere, na nĩguo gavana tũramwĩrire tũkwenda twĩke. Mbeca icio wona tuoya, tondũ nĩ tũkĩoete mbeca icio rĩ, icoke thĩinĩ wa health, cirĩhe mandagĩtarĩ maitũ, ndagĩtarĩ citũ icoke wĩra, andũ aitũ marĩhwo. Na nĩ njugire o harĩa kĩambĩrĩria ndaiga atĩrĩrĩ, mwena ũrĩa tũkwamba gũthondeka mũno nĩ wa health, tondũ rĩrĩa tũrona ndagĩtarĩ citũ ci barabara rĩ, nĩ tũraigua na ithuĩ hatirathi wega. No kũringana na ũrĩa ithuĩ tũikaraga thĩ tũkaranĩria thĩinĩ wa mbunge na tũkabanga maũndũ maitũ rĩ, gavana nĩ aigire we arenda gũthiĩ na mbere na barabara na health. Na thĩinĩ wa health rĩ, nĩ kũrĩha ndagĩtarĩ acio, nĩ gũthiĩ kũrehe ndawa mathibitarĩ, toguo ambĩrĩirie gwĩka. Na ũndũ ingĩenda kuga Mr. Foro, no njuge atĩrĩrĩ, nĩma nĩ ageretie maũndũ macio mothe, no mbeca ici tondũ health nĩyo ĩrarĩ mbere mũno rĩ, nayo tũcicokie kũu nĩgetha andũ aitũ mahote gũtiritwo wega. Koguo nĩ ingiuga atĩrĩrĩ, mbeca icio nĩ njega mũno na nĩ twagĩrĩire gũ celebrate ũguo tũra celebrate, nacio cicoke thĩinĩ wa matũra nĩgetha irutĩre andũ kĩ wĩra wa thibitarĩ, irute mawĩra ma cukuru na irute mawĩra marĩa mangĩ mothe. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kuga rĩ, nĩ ũhoro wa planning. Nĩma nĩ twathire kũrĩa na tũkiuga mĩgũnda ĩkorwo ĩ freehold na tũkĩhĩtũkia thĩinĩ wa mbunge. Maũndũ macio mothe rĩ, nĩ twarĩtie na nginya department ya planning na makaiga nĩ marenda gũthondeka mikakati mĩega, nĩgetha rĩu ũguo andũ mara complain makaiga atĩ anga nĩ mararĩhia, anga nĩ mareka atĩa, tũige mikakati mĩega nĩgetha tũrũmĩrĩre watho ũrĩa twahĩtũkirie na ũrĩa gũgũthiĩ, tũrore national na wa government ũrĩa ĩratwarana, nĩgetha andũ aitũ matigage kũrĩhio a cũcũ acio. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũrĩ thĩinĩ wa department ya planning na nĩ ũtindĩkĩte biũ nĩgetha to make sure nĩ twateithia cũcũ ũcio wĩna mũgũnda ũcio, nĩ twateithia andũ arĩa mara develop, nĩ twateithia maũndũ macio mothe nĩgetha tũigananie. Na nĩkĩo twĩ mbunge ĩyo, nĩgetha tũgathiaga gũteithia gavana harĩa tũrona ndarathiĩ wega. Koguo maũndũ macio mothe Na rĩu nĩ nĩ mĩaka twĩkĩte. 3 na noguo mũkoretwo mũkiuga. Mũhesh, koguo rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩ ũgarũrũku ũrĩkũ mũratanya mĩaka ĩno 2 Haya, mĩaka ĩno ĩtigarĩtie? Mĩaka ĩno 2 In tũratanya terms atĩrĩrĩ of Angĩkorwo nĩ revenue ĩyo mũra generate rĩ, gũteithia mũikari wa Kiambu, angĩkorwo mĩaka ĩno 3 rĩ, hena gathĩna hoka nĩ gũ trickle down mbeca icio kũrĩ mũingĩ, mathibitarĩ. Ah, mĩaka 2 rĩ, na ũmenye actually nĩ mwaka ũmwe, Nĩ mwaka tondũ ũmwe, tondũ wona nĩ twakinya ũthirĩte. 26, 2026 mũico rĩ, nĩ ũhoro wa campaign. Rĩu niĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ ũmwe tũikarĩte, nĩ tũikaraga thĩ tũkaria na tũtirĩkia mothe, no nĩ tũgũthondeka maingĩ mamo. Haya, twaria ũhoro wa barabara rĩ, nĩguo tũrathiĩ naguo mwaka ũyũ. Githĩ tũtirĩ kĩrĩa, nĩ tũthiĩte nginya June na July, tũtigĩtie mĩeri 6 ya mweri ũyũ. Gavana twamũhĩtũkĩria mbeca na twamũnengera rĩ, nĩ atwacuire rĩu nĩ mwaka wa barabara, na ithuĩ nĩ wega gwĩtĩkia, tondũ rĩu rĩ, tũngĩkĩaga gwĩtĩkia tuge gũtikũhoteka rĩ, no tũkorwo tũkĩhia. Koguo ũguo araria na kanua gake rĩ, naguo tũmũhĩtũkĩirie mbeca citũ tũgatwara kũrĩa rĩ, rekei twĩtĩkanĩrie ũguo atĩ wĩra nĩ tũkũruta thĩinĩ wa health, na nĩ tũkũruta thĩinĩ wa mabarabara, na nĩ tũkũruta thĩinĩ wa planning. Koguo niĩ nĩ ndĩretĩkia, tondũ nĩ wega gwĩtĩkia atĩ niĩ ndahĩtũkia, niĩ ndaruta wĩra wakwa ũrĩa ũrĩ wakwa, ndatwara kũrĩa kwa executive. Koguo rĩu gavana atwĩra atĩrĩrĩ, na tũikaria thĩ, nĩ ngũmũthondekera mabarabara, nĩ ngũthondeka thibitarĩ, nĩ ngũthondeka thĩinĩ wa mĩgũnda, nĩ ngũthondeka thĩinĩ wa agriculture, na nĩ ngwĩka maũndũ macio mothe. Koguo ithuĩ twĩkaga atĩrĩrĩ, tũgeterera tũkona ũrĩa gũgũthiĩ, We na ithuĩ nĩwaruta tũka waku. oversight. Niĩ nĩ ndaruta wakwa, naguo wa gavana nĩ ekũruta. Na niĩ nĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe, na ti kwarĩrĩria gavana, na niĩ ndiroka gũtetera gavana. Njuge hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire nĩ twaugire natharĩ gũtirĩ, gwitũ gũtiarĩ natharĩ, ona nĩ kwarĩ mathĩna maingĩ mũno, ũkona twana tũraikara ũguo, na agĩtwĩra nĩ agaka natharĩ. Tũkĩnina mwaka wa mbere, tũkĩambia kuona nĩ yakwa ĩmwe igĩrĩ, tũroka mwaka wa kerĩ tũrona nĩ ciakwa nyingĩ biũ. Koguo rĩ, mwaka ũyũ tũrathiĩ kũnina wa gatatũ rĩ, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia natharĩ. Haya, ũhoro wa agriculture agĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngathiaga ngatwara ngũrwe, nĩ ngeka atĩa. In fact nĩ ageretie biũ gũtũtwarĩra ũguo wothe, no onokorwo tũtihotete kũrĩkia. Koguo niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, o ũguo arauga ũhoro wa barabara rĩ, o ũguo atwĩrĩire ECD, agĩtwĩra nĩ egũtũrĩkĩria thoko, agĩtwĩra nĩ egwĩkĩra matawa ma solar, thaa ici twĩ namo, niĩ gwakwa nĩ njĩkĩrĩirwo 70 na nĩ maroka mangĩ 60 ma gwĩkĩrwo gwakwa, twĩtĩkanĩrie ũguo nĩguo gũgũthiĩ. Okorwo nĩ barabara aratwĩrire nĩ araheire contract, nĩ ekuoya contractor nĩgetha moke marute wĩra nake, tũreherwo mahiga mega ma barabara, na barabara iria irarĩmwo thaa ici kũringana na ũrĩa ĩrarĩmwo ĩraramio nĩgetha yũke ĩitwo mahiga wega na ĩgekĩrwo drainage. Koguo niĩ nĩ ndĩna matinga na nĩ nyonete, koguo niĩ nĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, ũguo gavana wa Matangi aratwĩra rĩ, nĩ tũgweterera na nĩ tũĩ nĩ egũtũrutĩra wĩra. Na ũguo nĩguo ingĩenda gavana ona agĩthikagĩrĩria aigue. Gavana, ithuĩ nĩ tũrutĩte wĩra witũ mbunge, nĩ tũkũreheire Ona nĩ maũndũ tuge macio. tuge nĩ twakinya 2027, twĩ June. No ũgathiĩ na mbere gwĩtĩkia nĩ gũkinyanĩria maũndũ. Tũrauga I mean, atĩrĩrĩ, tondũ nĩ atwĩrĩte. The reason why Mhesh ndĩroria ũguo nĩ ũndũ wa 3 years is a long time gũkorwo ũtakinya, gũkorwo wĩna mwĩhoko, wĩna mwĩhoko na nĩ ũramenya rĩu harĩa tũrorete. Nĩkĩo gĩtũmi gĩa kũria kĩũria kĩu. I mean, tũkorwo realistic, No nĩ marĩkũ? Actually- Reke ndĩkie Mũheci, njuge atĩrĩrĩ, kũringana na harĩa tũthiĩte so far rĩ, nĩ tũrutarutĩte hanini. Kũringana ta rĩu niĩ bara gwakwa no njuge nĩ njitĩirwo mahiga, onokorwo ti bara ciothe rĩ, ndingĩaga kilomita 3 kana kilomita 4. Haya, koguo rĩ, tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũretĩkia ũguo aratwĩra atĩ nĩ gũgũka, no reke tweterere tondũ nĩ tũmũnengerete maembe. Mhesh Nĩgetha Boro arute. nĩ egũthekaga ũkĩaria, ndiramenya nĩkĩ kĩram No ngũthekaga tondũ Mheshimiwa Thogori nĩ one of the MCAs arĩa metigĩrĩte Ngai na nĩ atũhunjagĩria kũrĩa mbunge, na kiugo kĩa Ngai kiugaga faith without actions is dead, atĩ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko ciĩko. Nĩ mũkuũ. Aratwĩra twĩtĩkie, twetĩkirie mwaka wa mbere tũkĩhĩtũkia mbeca cia kilomita 5 cia gravel, oiga athondekeirwo kilomita 3. Thaa ici tũraria gĩgũkorwo athondekeirwo kilomita 15, no no aretĩkia. Mwaka wa mbere twahĩtũkirie kilomita 5, wa kerĩ tũkĩhĩtũkia kilomita 5, ũyũ kilomita 5 minimum cia gravel. Mbeca icio nĩ twahĩtũkirie itironeka macinani. Nĩ ũhinga ingĩikara haha njuge twĩ sawa, nĩ ũhinga ingĩikara haha njuge no njetereire atangĩgarũrĩra gavana. Nĩ ũira wa ma nĩ atĩ ndaratungata andũ a Kiambu ũrĩa kwagĩrĩire, sector ya bara na ingĩ cigana ũna. He imwe aragĩtungata ũrĩa kwagĩrĩire, na hihi he kĩũria, he mũndũ anyandĩkĩra SMS haha anjũria nĩkĩ kĩratũma tũ focus na kũrĩa kwĩna tũ contracts. Anjĩra ECD cina contractor, anjũria kamũheagwo 10%. Nĩ wega ndĩmũcokerie, niĩ ndirĩ ndarĩa 10% ya ECD, na niĩ ndirĩ ndarĩa 10% ya thibitarĩ. Wĩra ũcio ũrutagwo nĩ executive. Okorwo nĩ moya 10% ndiũĩ, tondũ arandĩka akoiga to ũkorwo mũthondeka infrastructure nĩguo mwene kickback, ndiũĩ. No ngoiga atĩrĩrĩ, nĩ tũrabatara gavana eke maũndũ marĩa marahutia ngoro cia andũ na marĩa marabatarania. Priorities. Angĩũka ambe atũthondekere kilomita 5 citwo gravel, ciĩkĩrwo drainage, tondũ nĩ tũhĩtũkĩtie mbeca icio na ciho. Itige na nĩ ngũcokera, itige gũtwarwo lease-inĩ ya equipment, cithiĩ practically gũthondeka bara ũrĩa ciagĩrĩire, minimum kilomita 5. Okorwo nĩ arenda kũ favor MCA ũngĩ on top of the 5, amũhe, no for the purposes of equitable distribution of resources, ambe atũthondekere 5 o ward per financial year. Number 2, ũhoro wa ECD, na nĩ ngũcokera, nĩma chief, the best performing CEC na chief nĩ department ya ECD, ũhoro wa gwaka macukuru, no equipping ya natharĩ, ũrakora wakĩirwo natharĩ Mũmbi, no ciana icio itirĩ na metha, atĩ tũrariraĩ na donations cia well wishers, tũtĩ twa plastic twa natharĩ, tũrariraĩ na well wishers metha cia ciana icio, tondũ tũreka tũrenda gwĩka maũndũ marĩa popular. Executive witũ nĩ ĩrenda gwĩka maũndũ marĩa popular. Ũguo tũrera gavana atĩrĩrĩ, nĩ wakĩte rĩu, tigana na ũhoro wa gwaka. Niĩ ta rĩu ndĩ mwakĩre 7, ndigĩtie 3, nĩ wakĩrĩkia July ĩno, nĩ ekũrĩkia icio 3. But the thing is, give us teachers ICD. Twĩna andũ aingĩ mũno mathomete, magathomera warimũ wa ICD, marandĩkwo nĩ bodi, makarĩhwo mũcara ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ. Thirikari nĩ ma absorb, ĩtige kũhũthĩra mbeca na infrastructure ingĩ itarĩ na bata, na ndoiga ingĩ imwe itarĩ na bata. Ingiuga nĩ njĩkĩirwo thoko wega, angĩkorwo thoko ya Dagoretti nĩ ĩkũrĩka, nĩma nĩ ĩrakwo, na njokerie gavana ngatho nĩ ũndũ wa kũheana tenda ĩyo. Thibitarĩ ĩyo ĩtũrĩte mũthingi mĩeri 8, so we need to see wĩra ũkĩrutĩka, tondũ tũtireterera forever. Riũa rĩtirarũgama rĩtweterere. Mĩaka ũcio wa 3 nĩ gweterera. ĩthirire. Wanjikũ tũgathiĩ kũmwĩra atĩa? Ngathiĩ kwĩra atĩa andũ a Thogoto atĩ thibitarĩ ndamerire nĩ tũkũrĩkia na ndĩrĩ na mandagĩtarĩ? Aya, thengiũ mũno Mheshforo. Nĩ wega tũkorwo tũkĩeherera ũhoro ũcio nĩgetha nĩ ũndũ wa mahinda rĩ, tũkorwo tũkĩmũrĩka atĩrĩrĩ, Mhesh Thogori rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ wauga ĩno nĩ tamu ũrarĩ nominated na ũragĩcagũrwo gĩthurano kĩhĩtũku? Nĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ tabarĩra irĩkũ we wĩ ta mũtongoria ũkoretwo ũgĩkĩrĩra mũno, ũgabacĩrĩra na gũkinyanĩria? Okay, niĩ maũndũ marĩa, o wondi wondi nĩ ĩkoragwo na mathĩna mayo. Niĩ wondi yakwa ya Gĩtarũ, nĩ twaingĩra na hĩndĩ ĩrĩa twekaga campaign, nĩ twakorire gũtirĩ gwakorwo thibitarĩ mĩaka ĩyo yothe ĩtũrĩte ĩthuranĩtwo. Kĩharo kĩu mũhecimwe kugaga kĩa Kanjerũ gĩtirĩ gĩakorwo gĩgĩthondekwo, na nĩ kĩnene mũno, na nĩho jeshi andũ mathakagĩra mũbira. Koguo niĩ ndathiĩ nĩ ndabokacire na icio, na ngĩfocus na thoko ĩtarĩkĩte yarĩ ya Gĩtarũ, na maũndũ macio mothe niĩ no njuge Ngai nĩ andeithĩtie, nĩ tondũ nĩ hetwo thibitarĩ nĩ gwakwa ĩrakwo, kĩharo nĩ tũraka kĩnene mũno, gĩgũkorwo gĩ kĩnene, kĩrĩũkaga gũthakĩrwo. Na still nĩ twa focusire na wodi yakwa ũhoro wa matawa, nĩ tondũ thĩinĩ wa gwitũ nĩwona nyũmba cigwakwo nĩ gũkoragwo na kokora fulani, na koguo tũkĩenda kũmenya ũhoro wa matawa, na twathiĩ mbunge na mũheshimiwa, tũgĩthiĩ tũkiuga nĩ tũkwenda matawa. Gavana agĩũka na njĩra ya gũtwĩra atĩrĩrĩ, twĩkĩre thĩinĩ wa matawa maitũ ma solar. Thaa ici nĩ twĩkĩrĩte matawa, na nĩ hotete gwĩkĩra matawa 70, na nĩ mangĩ maroka 60, nĩgetha thiĩ ngĩthiaga matũra. Koguo niĩ tũra focus gwakwa, niĩ kĩrĩa ingĩenda mũno na nĩ njĩraga gavana nĩ ũhoro wa barabara, matawa, thibitarĩ na kĩharo, na andũ a nduthi aitũ magaikara wega, na gwetha mawĩra ma youth. Koguo nĩ tũrĩ na polytechnic itũ na ti ndĩku, na nĩ ndĩmĩtwarĩte nĩgetha yũke ĩrĩke, nĩgetha kũndũ kũu nĩ twaugire no tũige cabro machine, nĩgetha tũkahota gũteithia youth aitũ ũrĩa wothe tũkũhota. Koguo ithuĩ maũndũ macio nĩ tũra focus namo, tũkĩongagĩrĩra ũhoro wa bursaries, nĩ tondũ ciana citũ nĩ irabatara gũthoma mũno, na bursaries nĩ tũhotete gũtwara sofa. Tene kwaheanagwo 1500, 2000, rĩu thaa ici tũraheana 5000. Koguo nĩ tũgeretie gũthondeka mwena ũcio. Njuge atĩrĩrĩ, niĩ harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda kuga. Nyũmba ndĩarĩkire na mũthenya ũmwe. Mheshimiwa nĩ aigua ũhoro wa nĩ twakĩte ECD, nĩ tũkwenda gwĩkĩra equipment na kĩ na kĩ, na nĩ ũĩ resources ti nyingĩ mũno, na twĩ ward 60, koguo tũthiaga kũgaya kũringana na ũrĩa Ithuĩ twararogotire mbeca nyingĩ. Kwagĩrĩire. Mbeca twĩ nacio, but nĩ kũgaywo tũgayaga na matũra. Ona arĩa marĩ ho matiarĩkirie, ona ithuĩ harĩa tũkũruta nĩho tũkũruta tũgakinyia, na ũngĩ nĩ agoka eke ũguo. No nĩ tũrageria tũtige twatindĩka, tũtige maendeleo mothe nĩ moka thĩinĩ wa matũra maitũ, na tũrathiĩ tũkĩraga andũ atĩrĩrĩ, ithuĩ mũtũrekererie tũrute wĩra, tuoka rĩ, tũgoka na report form itũ, o mũndũ akoiga atĩrĩrĩ, njĩkĩte ũũ, njĩkĩte ũũ na njĩkĩte ũũ, na haha nĩho twahota. Koguo niĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya nĩ tũhoere thirikari itũ, tũhoere andũ aitũ arĩa me maratũtongoria, nĩgetha tũhote gũkinyanĩria maũndũ marĩa mothe twamwĩrĩire. Koguo niĩ ũguo nĩguo ingiuga for now, tũnyitane, tũrute wĩra twĩ hamwe, nĩgetha tũtwarithie maũndũ maitũ mothe na mbere. Koguo niĩ makwa nĩ ndwarĩte kwĩ gavana, nĩ ndutĩte wĩra wakwa mbunge ngatwara, na rĩu niĩ ndĩratindĩka nĩgetha maũndũ macio mothe nderĩire andũ a Gĩtarũ matuĩke ma gũkinyanĩra. Arĩ mĩaka 3 Mhesh rĩ, ũngiuga ũkinyanĩirie Handũ haigana atĩa kana gĩcunjĩ kĩigana atĩa, percentage ĩigana atĩa marĩa watanyaga nginyagia rĩu? Nĩ tũramenya tũtikinyĩte 2027, no ũngĩhe gĩcunjĩ kĩigana out of 100%? Ah, gĩcunjĩ kĩrĩa ingĩhe, ndikwenda kwĩhe kĩa igũrũ mũno, no ndĩhe 50, njuge nĩ 50%. Njĩkĩte nuthu ya ũrĩa ingĩenda gwĩka, na nuthu ĩyo ĩngĩ nĩ ndigĩtie, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũmĩkĩrĩria nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Na nĩguo ngwĩraga mheshimiwa Boro nĩ gwĩtĩkia haha, tondũ andũ aitũ tũngĩmaga kũmahe hope, tũmere nĩ kũrĩka tũrarĩka rĩ, no mone ta tũrĩ andũ matarĩ na mũbango mwega. No tũmahe Andũ hope, tũmere matetĩkĩtie atĩrĩrĩ, Ngai. Twĩtĩkie nĩ tũrathiĩ hau hangĩ na nĩ tũgũthondeka kĩu gĩtigarĩte. Bara ici thũku nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũthondeka. Okorwo nĩ tũrambirie kũreherwo unit ĩgoka ĩkarĩma na ĩgeka atĩ, na nĩwona contractor nĩ ekũheo mahiga, koguo bara icio tũrarĩma kilomita 5 na 6 rĩ, tũngĩũka tũcoke tũite mahiga rĩ, nĩwona nĩ ikwagĩra. Njĩre andũ akwa Gĩtarũ nĩ twambĩrĩirie kũrĩma na nĩ ndĩroka, nĩ njũĩ kũrĩa guothe gũthũkĩte mũtego, nĩ njũĩ kũrĩa rũngĩrĩ, nĩ njũĩ gĩcagi kũndũ guothe na kũrĩa cura, inyuothe nĩ ndĩroka icio 5 kilomita tũrĩme tũite mahiga. Ningĩ ĩyo ĩngĩ, process ĩyo ĩngĩ yũke. Ũhoro wa kaburi, ndĩmwĩre nĩ ndamwĩrire nĩ ngũmwakĩra cioro na ndĩmwakĩre shade. Ũhoro ũcio nĩ ndwarithĩtie na financial year ĩno nĩ ndĩroka kũmũthondekera. Koguo tũrenda Gĩtarũ ĩng'are, na niĩ nĩ njũĩ tũgĩkinya mwaka wa gatano nĩ tũgũkorwo twĩkĩte maũndũ manene mũno. Koguo niĩ ndĩna wĩtĩkio na nĩ ndĩrahoya Ngai atũme tũkinyanĩrie marĩa twamwĩrĩire. Mhesh Boro no athiĩ na mbere gũtheka, no nĩ wega gwĩtĩkia. Na kuma rĩrĩa twarĩ nawe, Mhesh rĩ, nĩ ingĩenda kũmenya marĩa ũkoretwo ũgĩkinyanĩria. Warĩ na mateta maku megiĩ ũrĩa nĩ twaririe mũno ũhoro wĩgiĩ devolution na maũndũ matiganĩte, mbeca itegũkorwo ikĩmũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũgĩbacĩrĩra mũno? Wa mbere njuge tũkorwo na sector 10, sector iria devolved kana ithuĩ kũrĩa bunge tũkorwo na department 10 county government, na department ĩrĩa ingiuga nderĩire andũ akwa tũ kũrĩa Thogoto, nĩ ndamerĩte completion ya stalled project irio kuma hĩndĩ ya Kabogo ithatũ. Ya mbere yarĩ thibitarĩ ũcio wa level 4. Thibitarĩ ũcio nĩ ndigũgĩcokera njuge wĩ hakuhĩ kũrĩka, that's a milestone, no niĩ ngaiganĩra rĩrĩa tũkaũ equip na twĩkĩre mandagĩtarĩ. Kwarĩ na thoko ya kũrĩa Ndagurĩti, thoko ĩyo yambĩtio nĩ Kabogo, cuma ciatũire hau. Nĩ ĩra njokerie gavana ngatho tondũ nĩ ĩragĩ contractirwo na nĩ ĩrathiĩ kahora. Ũguo no ndĩmwĩre contractor ũcio nĩ ekũbatara gũthitũrwo tondũ nĩ ĩrathiĩ kahora mũno. He bara yekĩragwo rami harĩa Thogoto Ndaire, bara ĩyo contractor rĩu nĩ arakĩandĩkire marũa aroiga ndegũthiĩ na mbere. Ũguo nĩ ngũria, nĩ njũĩ gavana andũ ake nĩ marerorera bara ĩyo ya Thogoto Ndaire kũrĩa gwa Cũngũ kanitha-inĩ wa Orthodox. He has a duty na nĩ apromisire andũ, amerite Monday rĩrĩa twĩrĩga, no ndakiugire nĩ Monday ĩrĩkũ. Ngwĩciria Monday no ĩgagĩkinya, nĩ aigĩte nĩ ĩgũthondekwo. Ũndũ ũrĩa sector ĩrĩa ĩngĩ ndapromisĩte andũ nĩ ũhoro wa bara ĩyo. Nĩ njugire tũtira perform wega, no njokerie andũ a njokerie ona national government, no wega nĩ tũkĩrutithanagia wĩra, tondũ ta rĩu andũ a harĩa Aksha kana gwa Bateri kũrĩa Gĩkũyũ, bara yanyu nĩ ĩrambirie gwĩkĩrwo rami na nĩ ĩkũrĩka in the next 2 months, ĩrekwo stone pitching. Koguo nĩ ngũmahoya mathiĩ na mbere gũkirĩrĩria tondũ nĩ mekũ interrupt mũndũ akaremwo nĩ kũingĩra na ngari, no nĩ ĩragĩkĩrwo rami. Harĩa ndĩrona hena gatithio ũhoro wa bara nĩ itũra rĩa Ũndirĩ, na ndĩmere magĩthiĩ na mbere gweterera tondũ mheshimiwa Thogori nĩ agĩtwĩra tũgĩe na mwĩhoko, no tũrakĩaria nginya ona thirikari nene, ona gavana nĩ ndĩrangĩmwĩra andũ a Ũndirĩ, andũ a Thogoto Kĩrĩti na andũ a kũrĩa Rwandaire, bara ciao nĩ njũru. No Mũmbi, rĩrĩa twĩrĩga haha ndagĩkwĩrĩte ũhoro wa andũ a Baranĩki. Baranĩki nĩ tũmathondekeire bara, na njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ ĩyo ĩrakwo nĩ tũkĩnyitanĩire na MP Kimani wa Ichung'wa. Rĩu ĩrorete kumĩra rami ĩyo ĩrorete kumĩra kũrĩa Shauri ĩthiĩ Kĩhumo. Koguo Kikuyu harĩa Kidfama kũ nĩ njũĩ mena thĩna Riverside kwa mũtungatĩri wa Ndaro Mũkũrinũ, ndĩramenya na ndĩmwĩre pole sana tondũ rĩrĩa mũtumia wake ataraiguaga wega, he had a problem kuma gwake kabara kau gũkorwo ge gathũku. Na kĩrĩa kĩratũma njigue ruo ngoro, Mũmbi, nĩ tondũ mũtungatĩri mũtumia wake nĩ mũrwaru, no abocirwo kũhotha nĩguo tũrĩme kabara kau gake, na twĩna thirikari na ona no ndakĩrutire kanyamũ. Koguo gavana akamenyaga ona rĩngĩ tũkĩmũ criticize nĩ tondũ that is our work wa kũmũ oversight, atĩ aikari a Kidifama kũ nĩ marahotha Riverside na igĩte nĩ egũthondeka bara ĩyo, akoiga ndĩkahutio nĩ national government, nĩ marahotha nĩguo mathondeke bara. Sector ĩrĩa ĩngĩ ndĩrona tũgĩkĩte kaũndũ nĩ sector ya maĩ, onayo harĩa mũtaratara, area ya mũtaratara kwa mũtungatĩri Kogũ na kĩa wa Magira, ndamerĩire mĩbaibũ ya maĩ nĩ tũramĩkĩrire budget-inĩ 5 mirioni. Na nĩ ndĩramenya nĩ mekũheo mĩberethi, no nĩ tũkĩrutĩte. Njokerie gavana ngatho, nĩ aheire Kikuyu Water kilomita 5 cia maĩ kuma Ũndire gũthiĩ nginya Ziwani. Koguo he marĩa twĩkĩte, ndigũkĩrĩkia mothe per department, no nĩ tũtigĩtie maingĩ. Na ona tũkĩgĩa mwĩhoko, tũrĩhagwo mũcara nĩguo tũ oversight governor, tũrĩhagwo mũcara nĩguo tũ represent andũ aitũ, na niĩ ndikũma represent by faith, ngũma represent na kwĩra governor ma na ngũ oversight na gũ correct executive harĩa marathiĩ ũru. Njuge andũ a Kiambu, nĩ tũgũthiĩ na mbere kũiga governor on his toes. Ti kũmũhũra tũramũhũra, no tũraruta wĩra ũrĩa mwatũheire tũrute, kuhakikisha mbeca cianyu ciarogotwo nĩ iraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire mũno. Okay, thank you mũno. Mehesh Thogori, kũronekana mawĩra mamwe rĩ thĩinĩ wa county, ona angĩkorwo maũndũ nĩ devolved kana motungata maya nĩ matambũrũkirio matũũra-inĩ rĩ, nĩ haronekana nĩ kũrabatara rĩmwe mũkanyitanĩra, angĩkorwo nĩ mũmbunge for instance. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, hihi Mhesh Bũrũ nĩ akorwo agĩtarĩria hena bara ĩmwe maranyitanĩra na Icũng'wa waki-inĩ wayo, hihi hena tabarĩra mũkoretwo mũgĩkinyanĩria ũnyitanĩri waku wĩ ta MCA wa Gĩtarũ na mũmbunge wa Kikuyu Kĩmani Wa Ichung'wa? Kabete. Wa Kabete. Haya, niĩ hakwa ingiuga atĩrĩrĩ, kũringana na ũguo boroiga, ithuĩ tũkoragwo tũrĩ ground, koguo gavana oka tũgoka, MP oka akarehe maendeleo. Niĩ nĩ tũnyitanagĩra mũno na wa macukuru. Oh, nĩ Kabete. Ĩrĩ Kabete O gwitũ. Gĩtarũ ĩ Ĩĩ, ĩ Kabete. Oh. Na nĩ tũnyitanagĩra mũno na wa macukuru, na rĩrĩa ararehe maendeleo gwakwa nĩ anjĩraga nĩ aroka. So far nĩ atũthondekeire barabara, tũtingiuga tũtithondekeirwo, nĩ tondũ twĩna rami. Kwĩna ĩmwe ĩ haha ũguo ũgĩthiĩ Farcrest, nĩ ĩrekĩrirwo na nĩ anjĩrire nĩ aroka gwĩkĩra. Tũgĩthiĩ mũcemanio, tũgĩka public participation. Kwĩna ĩngĩ twekĩrire ya cura na nĩ tũthiĩte wega mũno. Kwĩna ingĩ aratwĩkĩrĩra kabro ta ĩngĩ ya hau Rũkũbi, na harĩ ĩngĩ aratwĩkĩrĩra ya hau ũguo Mũthũre. Koguo nĩ tũnyitanagĩra thĩinĩ wa mawĩra, na tugaga tũnyitanĩre wĩra nĩ tondũ national government and county government twagĩrĩire kũnyitanaga, nĩ tondũ Wanjikũ ndaroria nũ ũraruta wĩra ũyũ na nũ ũtararuta ũyũ ũngĩ. Endaga tũnyitane tũmarehere maendeleo. Ndendaga gũtinda akĩmenya mbara irauma kũ, kũrathiĩ atĩa na nĩkĩ arĩ wega maendeleo. Na nĩ ndĩrathiĩ ngĩraga andũ, rekei tũnyitane national and county government. Ta rĩu twathiĩ twatwara ithuĩ tũgathiĩ hĩndĩ ĩrĩa twathaga twathiaga campaign, twaugaga tũrathiĩ gwĩka atĩ bottom up, na nĩkĩo tũrona haya twarehe ngũrwe, twarehe njui, twarehe mbembe, na waya angĩ makarehe, nĩ mararehe nduthi, nĩ mararehe kĩna, nĩ mararehe okorwo nĩ women rep, nĩ ararehe thĩinĩ wa citagwo dryer, nĩ mararehera anake kĩrĩa gĩa gũthambia ngari, nĩ mararehe hama tũ empower andũ aitũ. Koguo thirikari mathiĩ magĩra na ithuĩ tũgĩre ici ingĩ, tũteithanie thĩinĩ wa matũra. Koguo ithuĩ tũtirũaga, tũrutaga wĩra twĩ hamwe as a team. Woka nĩ wa MP tũkaruta, woka nĩ wa governor tũkaruta, woka nĩ witũ tũkarutithania hamwe nĩgetha maendeleo mahote gũthiĩ na mbere. Njokerie wa macukuru ngatho nĩ tondũ wa wĩra mwega aragĩthiĩ akĩrutithanagia hamwe na ithuĩ. Mũmbi, he kaũndũ ngũriganĩirwo. Mheshimiwa Thogori nĩ agwetire ũhoro wa matawa, na actually nĩ tũra appreciate atĩ nĩ tũrathiĩ green. Niĩ nĩ hoyaga na ngũ hope gavana no aigue mahoya makwa atĩ ona tũgĩthiaga green, tondũ matawa maya ma solar me goro mũno. Itawa rĩmwe nĩguo rĩkinye Kiambu rĩkĩrwo kwa Mheshimiwa Thogori kana gwakwa, rĩũkaga na ciringi 190,000, itawa rĩu rĩgĩtuĩka nĩ rĩgwĩkĩrwo. Ũguo wakora tũngĩgatuĩka nĩ tũgũkinyanĩria wondi, nĩ tũgũikaranga, na tondũ Mheshimiwa Thogori me mbunge ĩyo ĩngĩ nĩ mekĩrĩte matawa ma thitima maingĩ mũno rĩ, no hoe gavana na gĩtĩo ndĩnyihĩtie, he man lift twagũrire, twarokĩtire mbeca. Man lift nĩ ngari ĩrĩa yoyaga bundi wa thitima agĩthondeka matawa, ĩikarĩte kũrĩa executive, kũrĩa headquarter. Rĩu ũrathiĩ mweri wa 9 na matawa nĩ mahoru matũra-inĩ. Ona mheshimiwa no arute ũira gwake gwĩ kũndũ matawa me mahoru marĩa ma tene. Ona tũgĩkĩraga maya ma solar, maya ma tene reke maikare me on na mekĩrwo sensors matige gwakana mathaa 24 to reduce bill. Koguo hau department ya bara nĩ ndĩrona nĩ ĩthiĩte ũru, no ndĩmũcokerie ngatho tondũ ona nĩ njĩkĩrĩirwo solar, matawa ma solar nĩ mekĩrĩtwo na nĩ tũrabatara mangĩ maingĩ, tondũ ta rĩu nĩ ndona mũndũ wa ũndirĩ mũthuri wa harĩa Ziwani ndagweta ũhoro wa mĩberethi, nĩ anjĩra nĩ mwanjĩtwĩrĩire matawa. Na No ũrĩa mũtirĩ ndekire mũmbi, mwakinyanĩria. twathimĩte na ma atĩ thirikari nene yatũhete mirioni 38 gwĩkĩra matawa kũrĩa guothe gwabatiĩ ma grid, no governor in his wisdom na nĩ akiuga we ndekwenda matawa ma thitima ndagekĩrwo nĩ national government. No mũmbi, ithuĩ twendaga atĩrĩrĩ, Kenya Power yoka yekĩra gĩkĩngĩ na ĩkĩre tawa rĩ, gradually rĩ, to reduce cost, tũgathiĩ tũka replace tawa ũrĩa wa Kenya Power, tũkaruta, tũkamacokeria gĩkĩngĩ kĩu, tũgekĩra tawa wa solar, nĩ tũngĩa reduce cost. Unfortunately mũgithi nĩ wakiumire station, no no hoe governor etĩkĩre. Kũnyitanĩra na thirikari nene harĩa mangĩhota gũ collaborate, nĩ tondũ ona agencies ta KERA na KENHA na KURA, bara iria marathondeka Kiambu nĩ nyingĩ, na mangĩruta wĩra hamwe na ma MPs magetĩkĩra gũ consult for the sake of development, atige gũthita mbogo ya nduĩkie ika, nĩguo tũhote gũteithĩka, nĩguo agency ta KERA ĩgoka tau harĩa ha mheshimiwa bara tũciaga nake ĩrĩa ya kĩanda kĩa reri, hangĩkorwo na proper collaboration, ĩwanũbũ ĩgĩthondekwo no tũingĩrĩrio karami hau. Koguo nĩ tũgũbatara more collaboration. Ũhoro wa bursary, mheshimiwa Thogori nĩ aiga nĩ tuongereire amount, no reality nĩ atĩ tũtikwenda kũhenia mwĩroreri. Nĩ twanyihirie number of beneficiaries. Tene, na mheshimiwa nĩ mũira, maheagwo andũ 400 o hingo. Thikũ ici maheagwo 280. Ũguo mũmbi, niĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ na ndĩmere pole, tondũ twamaheire fomu mĩeri 3 kana nĩ na ngwĩciria mheshimiwa, fomu cia bursary, na gavana nĩ aragĩtwĩrire magĩcoka mweri wa 9 nĩ megũkorwo na bursaries icio. No bursary nĩ issue tũkũbatara tũrore wega mũno, tondũ nĩ tũherithagia aciari, atĩ mũciari arokĩra tene agoka, tũgatinda tũkĩmwĩra tũheanaga bursary ithano maita matano mwaka, no moka andũ 1,000 kũhoya bursary, andũ arĩa maheagwo bursary nĩ andũ 260. Ũguo andũ 800 mainũkaga makĩnegenaga na marĩ arakaru. Gwĩciria kau nĩ kaũndũ hihi tũkũbatara Ngai atũhe ũgĩ, tũmenye ũrĩa tũkũ reduce suffering ya andũ aitũ, nĩguo matigage kwara raini mathaa maingĩ megũka kũhoya bursaries. Na apologize tũrĩ andũ a Kiambu, especially aciari arĩa mokĩrire tene gũka kuoya fomu cia bursary across the county, na mĩeri 3 kana mĩeri 4 ceki icio itirĩ ciamakinyĩra. Na nĩ tũkũhoya gavana ahakikishe magĩcoka September ciana nĩ cianengerwo ceki, tondũ aciari makĩhoyaga bursary tondũ mena thĩna wa mbeca. Aya, nĩ ngwenda gũcokia hau nĩ ngwenda kwĩra Mũhesh. Na ndagĩka nini mũno. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, last regime rĩ, twaheanaga rita rĩmwe bursary na ĩkaheo 1,500. Ici rĩ tũraheo 280 rĩ, tũraheo ya 5,000 na tũraheo maita matatũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaheirwo maita matatũ, mũhecimwo ũngĩririkana. Koguo ũngĩtara 280 times 3 rĩ, Nĩ na ũtare na merĩtwo- iria ingĩ ciaheanagwo 400 mwaka mũgima. Nĩ Koguo niĩ merĩtwo njuge twĩ a new atĩrĩrĩ, financial njuge year. atĩrĩrĩ, thaa ici nĩ tũ improve hanini, nĩ tũ improve. Arabu twĩkaga atĩrĩrĩ, Ũheani wa ũrĩa twa bursary. Ũrĩa twahe rita rĩrĩ rĩ, tũkamwĩra we rĩu wambe ũiganĩre ũguo, tũhe aya angĩ, nĩgetha mũndũ wothe ahote gwĩka atĩa, kuona bursary, unless twana tũrĩa tũkoragwo twĩ ndindi. Koguo niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, mũheshimiwa, nĩma bursary nĩ tũheanĩte 280, na kũrĩ hĩndĩ twaheirwo 560 ũngĩririkana. Nĩ wega kuga harĩa hagĩrĩire, tũkĩheo ya maita merĩ ya 560. Koguo tuge atĩrĩrĩ, mwena ũcio rĩ, kũringana na last regime, mũheshimiwa rĩ, nĩ tuge nĩ tũgeretie kũ improve hanini. Ngwĩciria Ingiuga mũmbi mwena ndingĩikara wakwa. haha ngũmpea na last regime. Niĩ ndiarĩ mbunge last regime. Nĩkĩo ndĩrenda Na gũkompea ndiathurĩtwo. ngaiga. Ndiathurĩtwo ndorage ũrĩa last regime mekaga, ndathurĩtwo twĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũhĩtũkĩtie mirioni 500 mbunge cia bursary, nĩ iheanwo, itige kũigwo mũhohio atĩ rĩrĩa gavana, you see, thĩna ũkorwo wĩ rĩrĩ, na nĩ wega mheshimiwa Thogori tugage ma, ona nĩ atige kũnengera bursary neane, atĩ no nginya gavana oke o wodi kũneana ceki. Nĩ atũme CC wa education ona Oke nĩ ege arute wĩra kũnjĩta ũcio. Oke aneane ciana itige gũcaba. That is what I am saying. Nĩ aimprovĩte na tũtikũmũhe ngerenwa. Ng'ombe ndĩganagwo nĩ kũruta iria, yombirwo na ĩkaheo mahuti ĩrute iria. Ĩrute iria. Ũguo tũtigũka haha gũtinda tũgĩ celebrate, tondũ ti mbeca cia mũndũ, nĩ mbeca cia thirikari. Mhesh, tũtirĩ na No rĩu nĩ mahinda. tũgĩetereire agĩtũrehere ĩno, tondũ nĩ araugire nĩ ekũrelease, nĩ nyandĩkĩre ceki na nĩ gwĩka atĩa ĩrehwo, nĩgetha andũ aitũ macoke cukuru. Na nĩ ndĩra support ciũke, nĩgetha tũnengere ciana citũ. Koguo ndirauka kuga atĩ matikaheo. Ndĩraiga maheo biũ, maheo nĩgetha biũ. mathome No na kũigananio. tũteithie. Na kũiga Okay, thank you ũigananio mũno. wĩho. Mhesh Foro, kiugo kĩa mũthia, tũtirĩ na mahinda, arĩria andũ a Kikuyu taũni. Andũ a Kikuyu ward, nĩ mũcokerie ngatho na nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga kũmũtungata, na ndĩkĩmwĩra o ta ũguo ndoiga, maũndũ nĩ maingĩ tũgĩkĩte. Tũcokerie Ngai ngatho na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mũkĩhete support ĩyo. Na ũhoro wa bara, ngũcokera o rĩngĩ andũ a kĩa wa Magira, nĩ njũĩ he handũ twatigire karabati icio, nĩ tũkũrĩkia kũrĩa Kĩrĩti, no tũratindĩka bara yanyu tũthondeke, ona matũra marĩa ta mũtaratara maĩ, tondũ andũ a mũtaratara maranjĩrire ndimũtetagĩra. Nĩ tũrekĩrire mirioni 5 nĩguo mĩberethi ĩyo yanyu yũke. Koguo maũndũ nĩ maingĩ tũtigĩtie. Matawa ma solar moka, nĩ tũkũgeria kũ distribute equitably. Twĩna matawa 80 maroka na nĩ tũkũhakikisha nĩ moka, ona maya marekĩrirwo stage. Andũ a taxi, poleni, nĩ ndĩramenya twetereire governor rĩrĩa egũ create time tũke tũmakie. I know it has been a month. No nĩ tũgũka kũmakia gavana ona mahinda. Thengiũ mũno makĩria. Mhesh Thogori, kiugo kĩa mũthia kũrĩ aikari a Gĩtarũ. Aikari a Gĩtarũ nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho na ndĩmwĩre thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa mwaheire kura na mũkĩona nĩ njagĩrĩire gũkorwo ndĩ MCA wanyu. Ndĩkĩmwĩre wĩra nĩ ngũmũrutĩra na ndĩmwĩre wa mbere nĩ ngũka thĩinĩ wa harĩa tũriganĩtie na Mr. Foro. Nĩ njũĩ nĩ matawa tũtirehete maingĩ marĩa mũngĩenda, na nĩ ndĩronire mũkĩhotha nĩgetha mwĩkĩre matawa manyu, no ndĩrenda kũmũ assure nĩ ndĩramũrehera matawa marĩa megũka nĩ bangĩte thĩinĩ wa Rũngĩrĩ, nĩ ngũka kũmwĩkĩrĩra matawa, na barabara nĩ ngwenda kũmwĩra nĩ tũgũthiĩ tũmũthondekeire, ndĩna itinga, andũ a kũrĩa guothe kũrenda gũthiĩ kũrĩmĩtwo nĩgetha ndareherwo material njite, Na mawĩra nĩ ngũmũrutĩra marĩa mothe njugĩte nĩ ngũmũrutĩra thĩinĩ wa gĩtarũ. Thibitarĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere, kĩharo nĩ kĩrathiĩ na mbere, na nĩ mũkuona maendeleo maingĩ megũka kũu. Ĩĩ Ngai amũrathime. Ona MCA aitũ ndĩmũcokerie ngatho na pia gavana witũ tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ rĩrĩa ndoka gũkũrĩrĩra nĩ ũkaga na ũkandehera indo thĩinĩ wa macinani. Njuge nĩ thengiũ. Asante sana, thengiũ mũno makĩria Hesh Jane Thogori. MCA wa Gĩtarũ oro hamwe na Kamau Boro wa MCA wa Kikuyu Town. Ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũteithĩrĩria gũtũteithĩrĩria tũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ marĩa marathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Kiambu. Asanteni sana. Thank Thank you. you mũno. Yes, Asante ah, sana. Aya, thengiũ mũno makĩria inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ no ngũthiĩ na mbere kũng'etia ndũmĩrĩri cianyu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũkĩingĩra ikereka rĩu rĩngĩ kahinda gatarĩ kũraya. Tũgũkorwo na wakiri Kĩroko Ndegwa oro hamwe na wakiri Patrick Kũng'ũ. Tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ watho wa kũhũrana kũhũrana na itoi na nĩ thutha wa uh, wabici ya thitango cia mũingĩ gũkorwo uh, ĩgĩkinyĩrĩria atĩ ĩgũkorwo ĩgĩthitanga arĩa makuruhanirio mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩrĩga mũthenya wa saba saba angĩkorwo nĩ tarĩki 25 mweri mũhĩtũku wa June na thitango cia ũtoi. No watho rĩ ũrauga atĩa ndeto-inĩ ĩno ũhoro wĩgĩmainie ndeto ĩno? Ririkana ũyũ nĩ watho ũkoretwo ho, Terrorism Act, no nĩ hĩndĩ thirikari ĩronekana gũkorwo ĩgĩthingatithia watho ũyũ kana ũkĩhũthĩra watho ũyũ. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Mau mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria wona twacokereria. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ.